ceceni ya Inoro TV. Gathacia mwanya mureri wa Inoro TV nitwakunyita ugeni thiini wa tafarira ya uge waku muthenya wa umuthi kuri umuthi turongoreirie gukorwo tukirora uhoro wigie uhuthiri mwega wa besha na muno makiria hari mbeu njithi ni atia mangika nigetha magatigira ati mona kindu kiao ni maigithia twina ataramu aria mohegireire hari ndereti itu ya muthenya wa umuthi ni citagwo Karora Wanyeto ni ria kwa jeteka gitonga wa wamboiririkana no cenjania meciria na ithwe thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi kugerera kuria YouTube Inoro TV oro hamwe na namba ya ndumiriri nguhi niyo 2288 na watu andikira tuguthie na mbere na guthoma oro hamwe na ciuria kana woni oro hamwe na kuri watwirorera uri ni ria konjeteka gitonga wa boy no mbere atuigirite ndereti-ini nyambe ngumenyithia uria bururi uhana. Na tukiingira mohoro-ini ni ati abunge account ya Murang'a maria manyitaga baru President William Ruto ni manyororetie kiama kieru kia munini wa President Wana Hau Gabere Rigathi Gachagua makiuga mutongoria akurikanaga na wira na ciiko edeti kiama. Abunge Betty Maina mire wa Maua na Sabina Chege maretio ume mwena wa Makuyu igogona-ini ria GAF kuria ningi manyitete ugeni icera ria munini wa President Kithure Kindiki county-ini ya Murang'a. Matongoretio ni mubunge mutumia uria urugamirire kaunti ya Murang'a niwe Betty Maina. Atongoria aya maugite kiama gitiri na uge munene guoka ni ithurano cia mwaka wa 2027 indi muingi ukarora wigiririki wa atongoria hari uruti wira. Akinde mwire tondu tariu ndiraigua andu ni ciama marathondeka wira ni uruto ti ciama turarora he kiama gikwandikire mwana he kiama giuka haha gikamurehera kindu athiti atongoria mokaga haha niturorage atongoria na ciiko ciao rucio kwena githurano mwaka uyu ungi ni nginya 2020 ende wa Jubilee aya ne UDA na tuyaha tukimurutira wira hamwe ndiguo tuko kwagiriire. Maugite giki ti kiama kia mbere kurugurio ni mutongoria umite gicigo-ini gia gatagate wa bururi. Uciakire ndo munene ithego gutatore na DP ire yare ya Kibaki gitatore TSP ya Kionjori na gitatore na Fodasiri na irege githito cia andu aguku gwitu na Jubilee githedere okuo kae maito kare wako no igwa ta igwa guoya githeda atwera ari wa Jubilee tisiama surutaga wera ni andu marutaga wera ni mahurire thirikari ndefe makiuga ni rutite wira amu matora maingi kuri na tafarira ciratwarithio na mbere makiuria muingi guku Murang'a kunyita thirikari baru. Tuguthi na mbere na kunyitira Kasongo mena munini wake na tutige kuhingisho guku maundu manyu maria mateketwo na maria mahingitie ri no muhote gweterera ati thirikari iria cigoka miaka iria mutoi ni iriku ati makamuhingiria tukireo hindi twakirakarite kiasi na tugutura marakara-ini tugutinda marakara-ini no tare we ukarago iwe igana kwa igana. Mariti maya mari mwena wa Makuyu Murang'a hindi ya igongona ria GAF ria kuheana mbeca cia ikundi kuhea kurumirigiti hamwe na irio. Ngiribotera Inoro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Egatho Joseph Wachira. Nao onjoria ndojo-ini ya soko Mjinga Rally marakaya ni kwagagio ni aici aria maraiya mirigo yao miariro-ini utuku na gucungiriria aria maiyetwo kuhinga biacara ciao. Marauga uici uyu wihiriirie kuma riria itawa ria kumurika ndonyo ino utuku riahorire na thirikari ya county ndiri yacokia utheri ndonyo-ini ino utuku hamwe na kwaga arangiri.
Muthenya mihango ndonyo-inĩ ya Soko Mjinga rari no ta mutugo, onjoria makiendia na kugurirwo indo ciao ni ehĩtũkĩri hamwe na gũbokera irio iria ciumaga gũkũ na gũtwarwo kwendio ndonyo-inĩ ingĩ kaunti-inĩ ingĩ bũrũri-inĩ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũno mũnene nĩ kũiywo, tondũ ngĩcũthĩrĩria thoko ĩno itũ nĩ ũkuona tũhumbagĩra tũirio twitũ gũkũ na mĩnyore. Rĩu rĩrĩa twarĩkia gũtũhumbĩra twainũka nĩ haragĩa na andũ angĩ magoka magagĩtũhumbũrĩria magagĩkua. Rĩu niĩ tani ndakora twaruta twakwa tuothe nĩ tũkue ngaga kĩndũ ningĩ kĩrĩa na ndakwa kana ingĩhe twana twakwa. Icua indo gũkũ ũtukũ, tondũ rĩrĩa mũndũ okire oya brokori teno yakwa na nĩyo tegemeo ya gwakwa ngakorwo ngĩhinyĩrĩrĩka. Hĩndĩ ya wĩhũge ĩraingĩra o rĩrĩ kũragĩa mairia na onjoria makanjĩrĩria mĩhang'o ya gũcaria gwa kũhingĩra na kũhithia mĩrigo yao ĩrĩa yatigara mũthenya thutha wa thũgũrĩ yao nĩ gwĩtigĩra aici arĩa mongererekete kuma rĩrĩa tawa wa kũmũrĩka ũtukũ wahorire. Twĩnaguo gũkũ rĩ nĩ insecurity, tondũ nĩ tũrĩiywo irio mũno gũkũ, ũgakora nĩ ũrathiĩte ũkamatha muthenya ũyũ ũngĩ ũgĩũka rĩ ndũrĩ kĩndũ nĩ marakuire. Tau harehe mũtumia wĩ harĩa akorire gwake kũiyĩtwo kila kitu. Mũtumia ũngĩ nake haha kĩamba akĩiywo rĩa mbere akĩiywo ndebe 3 cia waru. Rĩrĩ rĩngĩ maracokire maramũkuire ndebe 7. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, tondũ borithi ĩ haha tũrĩ rĩ nĩkĩ matatũcugurikiaga. Aici aya mamagagĩtie ũndũ rĩu onjoria amwe nĩ mahingĩte mĩarĩro yao, kuona ona thengia wa ceceni ya borithi gũkorwo ĩrĩ handũ ha gũikia ihiga, aingĩ marokĩra na gũkora mĩrigo yao ĩiyĩtwo. Nĩ tũripotaga harĩa borithi, no borithi gũtirĩ makinya moyaga. No ta rĩu ndĩna obi ta 3 nyũmba, tondũ thiaga ngaripoti ngauga hĩndĩ mũiye na magoka na makarora nĩkĩ njiyĩtwo, magacoka magakua indo icio magatwara harĩa. No gũtirĩ ikinya rĩoyekaga ona rĩmwe. Rĩu gwagĩkinyĩra niĩ nĩ ngũiga kĩndũ gĩakwa haha, no handũ handeithĩke nakĩo nĩ ũngĩ ũranyuma na thutha agoka agabũra rĩ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũngĩrutĩka. Rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu kũgwatia tawa ũrĩa wahorire na gũcokia ũtheri ũtukũ ndonyo-inĩ ĩno. Kĩrĩa gĩtawa ta gĩkĩ Nyandarũa matwĩkĩrĩre gĩkĩ Kiambu kaira thoko gũthondekwo, na no twĩhoe tũheo tũnyũmba kaira thoko tũkũmĩingĩra. Oho nĩ marenda borithi kuongerera mĩriũngo ũtukũ nĩguo kũmahe ũgitĩri. Na rĩrĩa maiguire itua rĩrĩa tũtuĩte rĩ magĩtwĩra tũkona mũcemanio harĩa kĩharo, na twathire tũkĩdiscussire na maumĩrĩra mũndũ ũcio rĩ tũkĩmona. No twarĩkia mũcemanio mũthenya oro ũcio rĩ hwainĩ ũcio no kwairwo gũgĩtuo thito na mũtumia ũngĩ akĩiywo waru na haha na ũngĩ bado itaga marenge makĩiywo mũthenya ũcio. Nĩ maroria thoko ĩrĩa ĩrakwo kũrĩkio na ihenya nĩguo matonye thĩiniĩ na mĩrigo yao kũrara ĩrĩ mĩrangĩre nĩguo mathũkũme na mahote kuonjoria matarĩ na guoya. Tondũ ĩngĩrĩka hĩndĩ o rĩu nĩ maũndũ no magĩthiaga na mbere. Ũguo na hau no tuge ona no tũkenete nĩ ũndũ wa thoko itũ gwĩka gwakĩrwo harĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Soko Mjinga rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ahete mũkana endia ndawa cia kũrebia, akiuga maabitha a kũiga ũgitĩri no megũthiĩ na mbere na kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere biacara ĩno kũu nĩ kaunti-inĩ ya Isiolo. Firigiceni-inĩ ĩrĩa ĩratwarithio na mbere mwena ũcio ya Operation Mariza Jangiri, Murkomen augĩte gũkinyanagĩria na rĩu nĩ mahotete kũhithũkia mĩcinga, rithathi oro hamwe na ndawa cia kũrebia iria ikoretwo ikĩhũthĩka nĩ itoi icigo-inĩ cia Melti na Shaba kaunti-inĩ ĩno. Erĩte aikari ona atongoria gĩcigo-inĩ kĩu manyitanĩra maabitha arĩa maratwarithia na mbere mĩhang'o ĩno nĩguo kũhũrana na ekinaĩ arĩa arauga matuĩte kaunti-inĩ ya Isiolo kĩmamo kĩa wĩkinaĩ. After Mombasa, Nairobi, Isiolo is the third most affected city when it comes, or town when it comes to the questions of drugs. Basically because this is a route and this is where the traffickers meet, and there is a conglomeration of all kinds of drugs here, which is basically coming from
the porous borders in our neighboring countries. And this is an issue that we have been focusing on together with human trafficking. As you know, in Operation Ondoa Jangili, Furusha Walifu from this area. Gucanio gatagati ga thirikari cia kaunti na thirikari nene wakini wa barabara cia matura waya gutiga muingi wa matura hatikaini ya kwaga gukinyirwo ni utungata uria gubatie kuona barabara imwe ni irugamite aikaria matura ngorani Kirinyaga maroneka kuhinyiririka ukuini kuona kwa muhiano mbeca iria irihagwo ni aremi thikimu-ini riu ihuthikaga wakini ta uria kwari itihuthikaga uria kwari hau gabere. Boni Wathuku ni aratariria rungu rwa thirikari cia matura kwaiya gwakiriria thutha wa gutwika ati kigena kiria gitumagwo rungu rwa bodi ya waki wa barabara gitikoretwo gikinya matura-ini. Ni uhoro uria urehete nditimurano gatagati-ini ka utongoria wa matura na thirikari nene kuona ati kwa ihinda ria miaka iri riu gutikoretwo na mihango mingi ya waki wa barabara matura-ini. Gauga barabara icio mbeca icio ni icokio tondu riu tukuona thina mwingi muno tondu development itu ikoragwo mbeca nini muno tutingihota gwaka barabara tucoke kuhota gwika maundu maria mothe mandivovirwo. Ni undu uria utumite kanjo ya magavana guthie igoti-ini kuregana na mubango wothe wa kumatunyukithia mbeca ici. Thirikari national government icokerie NIB mbeca ciao nigetha ihote kuruta wira ground kana moke matuthondekere barabara. Ithuĩ twĩna na barabara, tutina na maundu maingi, tutina na mbeca, no meke ati alafu nĩtũrigagwo niki KTDA yathi kuria andu a macani matirihaga mbeca cia KTDA. Ungĩkorwo barabara ibiano mariai wana withi me ukithondekera mabutiko nikioro na marite mabuti nginya ramine andu mana gukunja mameru makibitokera ramine makoreka andu mamwe mabiana atia no yana withi me gukithiko me kwanikira mabutiko na barabara cia kithukire. Na kwa muhiano gicigo-ini kia ubunge kia mwe barabara iria ikoretwo igithondekwo ni ruhonge rwa urimi wa mai itikoretwo igikinya undu uria urarugamia mihango yothe ya ukui mwena uyu. Barabara cia kuria mucere-ini ni ciathukire andu aria metagwo water users umuthi ona ungithie umurie mbeca iria andu marutaga ithiaga na kundangimenya tondu system ira njeru ya thirikari ino ya Kenya Kwanza yoigire turihage mbeca na nyamu iretwo e-citizen. Koguo gutire ciringi ona imwe irathi kura ofici-ini cia National Irrigation Authority kura Wanguru mbeca ciothe wariha iratwara treasury. Arimi na ikari magitata ni guthio na mbere na guthuka kwa barabara ici na iria morite icaririo kihonio na ruo ta uria kwahotekeka. Twina thina muno ni undu wa barabara citu ni undu kuria turaruta mucere turutaga mucere na mbeca nyingi muno ni undu ni kuri mundu urahuthira ciringi 800 kuruta ikonia rimwe kuiga barabara. Kwaga gwa kurekererio gwa kigina kia waki wa barabara cia matura ni undu uria uthiete na mbere na kugia muingi oro hamwe na atongoria makiuga ati uthii wa na mbere wigie barabara ni ukorwo gicoka na thutha na gikiro kinene. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Negatho Boni Wathuku. Na hau niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro mangi otoria marathie makihanikaga no toria rathie na mbere ukiharagirio ni njorua citu cia wandiki wamo ukumamukira ona ciehanda thaa 7 cia miaraho no gwa thaa ici riu tuigire ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi tukiunani na njungwa na turunge ciegie uhuthiri mwega wa mbeca makiria a yuthi-ini. Ageni itu ni mareketie gutia giathi gitu na magakinya guko studio-ini na hatari undu tangaja jikie mwaro mwena uria ungi wa wakarura nigetha matwambire muthingi wa ndereti itu. Nigatho muno makiria gitonga wega tugugitonga ageni itu ni akinyu nigetha tukorwo tugifundithia maundu matiganite na muno makiria hoka ni uhuthiri mwega wa mbeca kuri mbeu njithi. Muthenya wa umuthi ndina David Higa ariwe mutaramu wigie maundu mohigirire ma kimbeca na Samuel Kinyanjui ni muonjoria othe mari mbeu njithi tukorwo tugithathaura uhoro wigie kuhuthira mbeca na njira iria yagirire ni iriko. Karibuni sana guko kwa Inooro TV. Na tukambia nawe mundu gwitwo David Higa tukeri uhoro wigie uthiri mwega wa mbeca. Hihi uthiri mwega wa mbeca ni kuga atia kuri mundu urathikiriria kayuria ati twende turuga mundu arahuthira mbeca wega ni kuga atia? Mwirori wa Inooro na wakarura wanyitu ni ngatho muno ni undu wa kuona ni ha na ni mwikaga wega muno tondu ni muhotaga kubundithia mbeu njithi especially ithui ungirora hihi hari andu kana mbeu njithi hari eri ni rabatara muno guko igitaro kana ikerio kana ikimahe program tena mura mahe ni undu wa kumateithia kumenya hihi kuhuthira mbeca wega. Ni njitagwo David Higa kuma mwena wa Uthaya Nyeri ku ni ku gwitu ngahurira biashara guku Nairobi na no turaruta wira
Uhuthiri mwega wa mbeca ngucokeria kiuria giaku ni ta kuga kiria urona kana kiria urathondeka o kuria uraruta hihi kana uraruta biacara kana ni kurihwo urarihwo kiria urahuthira kana kiria urona ni wahota kuhuthira na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Njira ĩrĩa yagĩrĩire ni ta kuga kiria urona ni gikuhota gukorwo giguteithia kahinda kau uri nako hindi iyo na kahinda kau karumirire thutha hihi ni mwaka kana ni miaka iri ugakorwo na mubango mwega, mubango wa kumenya hihi kiria urona thaa ici hihi nguhuthira thaa ici githire kana nguhuthire kahinda kaigana ũũ na kiria ngona hihi kana ngona ringi rina na mbeca icio kuringana na uria waciona ni cibatie guguteithia tigati uko urahuthira mbeca ndu thikũ ici mbeũ njĩthĩ ũĩ wona kĩndũ ni guciririka uguo niguo maugaga urita mbeũ njĩthĩ ni kuhuthira kiria wona thire wetere rucio noguo tiguo guthiaga wakarura. Iriri mundu gwitwo David haria urakora ati urathukuma ciringi 200 nona matiraigana gwaku matiraigana na mahuthiro maku riria wero uhuthire mbeca icio wega ri wero ucihuthire atia? Mbeca gutire mbeca nini aikowe ni witikirite guciona ndungiuka kuri mbeca nini okone 200 aiko uraruta wira wa ciringi 200 uraruta wira ucio wa ciringi 200 tondu ucio niguo hoti waku na icio nicio urona niguo ungikorwo uraruta wira urona ciringi 200 wa karurari ni ubati guikara nyumba ya 7,000 hari mweri ndungihota guikara nyumba ya 7,000 tondu nitakuni ona ciringi 3,000 hari mweri koguo ni ukona struggle yake ya hihi mbeca ya 1,000 ratigara hau iguru ngo ucio ti uhuthi mwega wa mbeca wina 200 ni kuri andu mahuthagira policies different muno ugakorwo wina policy yaku hihi hari mbeca iria urona 50% kuri hari uratwara 30% kuri hari uratwara 20% hari hari uratwara ungikorwo na 100% of the money hari kana gacunji kaigana rimwe hari mbeca iria urona ni ko fati kugayania gacunji kaigana rimwe ni ko fati kugayania umenye ndona 200 niguo ciringi igana rimwe ri ciringi igana rimwe that is 50% ni cia kurugamirira mabataro makwa maria kana needs indo iria ciri fatate no nginya we ukorwo no nginya ucibatare ni irio ni gwikira nguo kana ni hari urakoma igana rimwe kana o hari urikoma ri menya igana rimwe ni igana mabataro macio niguo ciringi cingi cigutigara riu ni 30% na 20% ugo ndakwira 30% hi no ukihuthire na kwiigira iuge iyo ni savings yaku tondu ngikora kuga atiriri mundu gwitwo Daudi kiria mundu onaga o kiria gothe mundu onaga ni abati gukorwo akiigithia gicunje kia 30 that is what I believe 30% ni abati kuiga kana either ukorwo na ngiri make sure at least 30% ni waigira na ureigira niki ni gukorwo kahinda gaka uri nako ndui uguko hau urona ndui uko kuona ukiona kahinda kaigana atia ta ni ukuririkana hindi ya corona ni twagiika muno tondu buru ni arutite wira no rutaga hihi ukiriaga ukaruta ugikaga tumaundu twaku no kahinda takauga goka ukaga undu ungika ya bidiri andu macoke gicagi niguo na macoka gicagi ri kabla uhote ku bounce back nduri na kindu weigire no ikono weigire 30% iria ri ni ukuhota guko igiguteithiriria kahinda kau gagoka ina tumathina kana wina tumaundu kana hihi wira waku no wathira ni ukuhota gukorwo ukihota guspend tubesha tuguteithie nginya hari ro ihota gucokereria wira waku wega. Haya ni tugucoka kuri we utwire uria mbeũ njĩthĩ maugaga yolo makihuthira mbia ciao mundu gwitwo Samuel Kinyanjui uhuthiri muru wa mbeca ni kuga ati hindi ya waigua ati mundu ni arahuthira mbeca ciake uru ri ni maundu mariku macio mundu akoragwo agika matagirire? Wa mbere ngeithie mwiroreri wa Inoro TV amaritwa njitagwo Samuel Kinyanjui kuma kuria Ithanga na Murang'a katuika mwonjoria mwena wa Thika Town kudutagira wira njire mwiroreri na makiria mbeũ njĩthĩ mutikanyegenie mitambo wahota kuma na kaundu kage guteithia wakarura njokie kiuria giaku mbeũ njĩthĩ na muhuthiri muru wa mbeca wa mbere njuge andu aya nini ni maracindana tondu hari uri warihwo 100,000 no ni urenda kugura thimu ya 200,000 uri ungi ni arahasu ku mundu urendia meroni ciake agathukuma ciringi 500 hwaini ni arenda kunywa ciringi 400 riu koguo majukumu make makamurituhira
uguo niguo uhuthiri muru wa mbeca. We wita mbeũ njithi mundu gwitwo Samuel uhotaga atia gukora ati we urahota gubanga mbia ciaku wega utegucihuthira uru? Ni maundu mariku macio ukoragwo wiyimite ukamenya maya ni ndigwika nigetha ngoro ngitigira ni ndahuthira mbia ciakwa wega? Wakarura mibango otoria Mr David yauga kiri urona ni gwibanga na gutire mundu wendaga rucio rugakia akoro ario haria ari ararira koguo kiri urona agikoro na ciringi 500 muthenya umekire mathabu maku ni undu wa rucio. Hindi ya tene twetagwo youth ya thaici twetagwo Gen Z. Ni twareretwo tukirwo anake ari me gabere gakwa twathukumaga nigetha tukagura mugunda no riu thaici turathukuma tuikare kirathi kia iguru ukagura ngari nene ukagura thimu ya goro ukenda ikeno kunywa koguo riu muturire ugakorwo wa gukurituhira riria hagakinya handu wende gwaka kanyumba gaku na wira no wathira no ucokire gicagi koguo thaici wina kanyaga kau ga kuhuthira mbeca ciaku igakamuthitho o kanyamo kanini na mahuthiro maku agiko gwaku ria ciringi 500 muthenya no hote ku minimize kunyihia uri ciringi 200 uige meri na rimwe no urute biashara nario. Yes. Right, mundu gwitwo David turatura matuku maria mbeũ njithi marenda gutongana ihenya muno makiria. Ndeiguo gitura tuige gicunjĩ kia 30 ngeuria atiriri aya na marenda gutongana utuku mweri ugatongari wanje kuiga 30% o hindi. Kiu ni githomo kimwe mbeũ njithi kirabatara kumakinyira muno gya kumenya uri ubatie kuigira na kugia na kindu gitagwo patience. To tari utuge hiyo rakiruta biashara auta biashara yaku ni rakwa ciringi 30 hari mweri kana ni rakwa ciringi 50 hari mweri. Ndungikorwo urana ciringi 50 ona tuge ni wande ku handu wande ho 50 maita meri wacoka wathie ni wenda kugura ngari ya ciringi 500. Nona uguthie that means uraikara you are living beyond your means. Nikuga urahuthira mbeca nyingi kuri uria ubataire na kiu nikio kindu kiria kiraheteria mbeũ njithi muno. Ngiugo horo wa 50 30 na 20 ni tutakuga atiriri ungikorwo mbeca iria urona ndurahota gucigania u ati kiria urahuthira thaici kiria kuiga kia rucio na kiria kuiga hihi ni ndu wa emergency kana ni ndu wa kahinda kangiuka kahinda karitu na kana hari uronera mbeca no hakinye handu harugame. Ungikora utakota kubanga uguo utakota kwibanga uguo muturire ni ukurituhira muno na nikio rona mbeũ njithi irenda yone mbeca na ihenya kabaingire dawa-ini cia kurefia ni guka na introduce ni mundu erwo we wona mbeca igana nyina mbeca igana ona na riu mbeca icio urona ri nduke nguonie njira ukuona mbeca na ihenya no njira yo ni angimirora aiko ni mundu akuhota kurora future ni kuona gutiri undu ingi muteithia kana ukumuteithia kwa kahinda kanini mwisho agatuika wa kuhorokera koguo angihota gwiteithia kiria kinire na kio patiently step by step ikinya kwa ikinya kiria rona na kiria rona hiye kana gucokia wira-ini kana ku invest handu hangi hindi yo ni guko ena hinya wa kuhota guthondeka muturire wake wa na hau kabere atakuthondeka na njira ya na ihenya igucokia muguithie. Yes. David mundu ne fati gukorwa gikomba nigetha aikare muturire mwega utonge ukombe nigetha ugure ngari nene ugure iPhone ta ya gitonga you know ni fati gukomba nigetha wikare muturire mwega. Wakarura uhoro wigie ngombo ti uhoro muhuthu mundu ataku understand dynamics cia ngombo cia gukomba na riu mbeũ njithi taguo samuga mareta wo youth tene thaici ni Gen Z ni gukora ona aria makombithanagia ni maretigira kumakombithia to ni maramenya akunengera mundu ucio mbeca kana kigina kiigana ona acoke athie ahuthire na njira na ihenya yako ni na mbeca icio ni kuga citikumuteithia. Ngombo ni teithagia muno ungikorwo ni understand uri urenda gwikana ngombo no ungikorwo ya ngombo utambite kwamba guset uko ina budget na a very clear vision uko ina mwerekera urakuonia hari urathi kana uri urenda gwikana ngombo yo ndingiguteithia na mbeũ njithi riu thiko ici ni twikite mundu akombithio hiya akombithio ni fegi kana akombithio ni mundu uri ungikumukombithia no nginya akwa murorete akona kana ena
eno hoti ucio wa gucokia mbeca icio na mundu ni akugeria arute wira ahote guko agi-prove kuri andu aria makombithanagia mbeca no ne mbeca no anginyita mbeca icio agucithura uria kwagirire atambite gucibangira before niko akumuteithia nikiro na mbeũ njithi mundu wa mbeũ njithi ni oya mbeca no ya mbeca kigana ne heo ini fegi kana hihi ni sakweli ahuthagira handu ha ambe atware mbeca icio hari akubangite aba kurenga nuthu akamenya ici nuthu ni kuruta hihi uria ndirendaga na icirihe na kana ndari sure kana ni cigacokia mbeca iria oete kana itigacokia ici ingi hihi agure ngari na kene na aratake na agure thimu nene tondu icio ndicio ciratucokia thutha muno twita mbeũ njithi onani ndi mbeũ njithi na agure thimu nene agicoka ku realize ni ambire agite credit worth tondu mbeca iria atigirie haria nuthu ciri cia kuruta wira ni ciaremwo ni kuhingia ki uria bangite na ni ciaremwo nginya ni gucokeria uria wa akombete kuma kuri mbeca. Yes, ngiure tiriri ni kuri maundu mahanikaga na hihi maundu macio ni monekana atari mega maundu ta kihiko uhoro wigi ta kuracia mbeũ njithi ni abati gukorwo agikomba mbeca nigetha hihi akaracia kana hihi akahikanie. Wakarura gwa kijariu ni kuhikania kana ni kuracia mundu ingitwa ni kurio hakwa ndi mbeũ njithi ndigikomba mbeca thi ngaracia tondu ni kuga atiriri ndakomba mbeca ndathie kuracia nacio kuria ndatwara ni makandeithia gucicokia matikandeithia gucicokia ngikomba mbeca batie gukomba ngimenya uria mbeca cigacoka na hihi ungikorwo ni ukuhota gukomba mbeca uthii ukaracia nacio ni ubatie ku make sure hau waciruta ni ukahota gucokia na kindu gigwitwo na biashara yaku kana mushara waku no ndu uria mwega no ndu uria wi bata makiria ambe weigire kanyamu ambe weigire kindu nigetha uhote guthii hi kuracia na kiria weigire na kana uhote gwika maundu macio kana ni culture kana maundu weigire kindu ukiothii gwika maundu macio ri ugakorwo na kanyamu ukuhota guthii kuigirira utathiete gukomba ni ugacoka gutigwo na ki no ritu wa kuriha. Samuel, ni ugwati uriku wiho wa kuhuthira bia uru ni magwati mariku macio magikora mbeũ njithi hindi wakora tiwe kire giothe urona ni wakihuthira uru? Wa mbere ni bad influence tondu wakarura mbeũ njithi tutiendete kunoga ngiuma gicagi ndokire tauni gwetha na ikeno kado wira mbere kiria wona ojorithia wathukuma ciringi magana taruga andu anduthi ni meguka akombe nduthi no ringi ekuhuthika ni mundu ungi gu supply dawa mundu ucio anyitwo egutaimira njera handu ha oe nduthi iyo ithukume ikamuteithia kana kanyamu karia kuonaga akamuteithia ni gukora mundu ni oka ni andikwo oku gacagacaini cia wira ni ona na indo cia muthungu wake kuhutahutia riria kuhutia kanyamu ka muthungu ri ni anyitithio akorira atia ungithie njera-ini citu thaici mbeũ njithi nio aingi muno ni undu wa tumitugo tunini na kana maingi ni gukora mundu ucio tumitugo turia areka tutiramuteithia handu ha kigina kiria arona kana kamushara karia araheo ahote gwibanga nako gakamuteithia nowe aroya mbeca iria areka mathabu macio ni ciikeno kunywa kugura indo cia goro no ciathirari agacoka muturire wathi. Alright, ndireuria tiriri na hagiki ni kiuria andu ingi David maremagwo ni gucokia na muno makiri hindi ya mundu ni akora ni amukira kimanjika kia bia o rimwe ubati kwa bia kuri ndu mugaga ndukambe gwaka wathi gukomia bia ciaku ndukagure mugunda anga wathi gukomia bia ciaku anga iga biashara ndinde kwa na mbeca nyingi hamwe ri niki ibati gukorwo ngika nacio ni priority yakwa niki ibati gukorwo ngiambirira gwika nacio bia ici nyingi nigetha cindeithie wakarura mbeũ njithi kana yuthi kindu kiria mamba gwika anyita mbeca nyingi ni gutuika overwhelmed na huthiraga mbeca icio atareka ithabu ya kiria aruta gitiracoka kiria aruta
itiracoka mbere ni ukunyita mbeca nyingi tariu ona ithu ingiuri tariu ni ingiuri mbeca rira ndanyitire mbeca cia mbere nyingi bundu ambaga kurigwo wambaga kuna kiria utari kana kiria muri ungiari nakio no we nduri na ti kindu ufataire no wanyita wina mbeca wi kunyita mbeca nyingi kindu kiria kia mbere ufatie gwika ni kwamba uikara thi do your budgeting budget guti kindu giko na fata hari muturire hi uri ugeka biashara kana ukiruta wira o wothe kana hiyo no ko ni kuri hurariho wira urutite kindu kiria ufatie kwamba gwika ni ku budget ni important kuna kiona nginya bururi wa Kenya bururi wo mugimo gwo igana ni tuko turete budget na njire mwenene muno tondu ni wetegemagira uria tuikara for the next financial year we kunyita mbeca uri mbeu njithi ungihota kwamba gwika budget ya mbeca icio na ngure ugika budget uko wina mwerekera ndamenya weka mbeca ura ka budget ya mbeca ici nigetha cigacoka kunde to mbeca nicio ciethaga niguo mbeca nicio ciethaga na wina mbeca nyingi mbeca no cirute wira cio cienyewe angiko we mwenyewe ni kuhota gucicontrol mbeca no cigo control na we mwenyewe ni wefatie gucontrol mbeca iriko koguo ngikota bitu kuiga kado ambe wige kado wike budget kulingana na mbeca iria kana cio urore nginya kindu gitwo risk tene mbere ya uingire na mbeca haria kwenda kuingira utambite kurora risk kana mogwati maria ungicemania namo ukihũthĩra mbeca icio kora ni ciathira risk ni kuga ni hata ku manage risk wega ati kahinda kangĩũka karitu ukiruta wira kana ukiruta biashara ni ukuhota gwaka kulingana na mbeca nacio mbeca icio nacio wina a very clear vision hakiri ciaku wina muoroto wa uri urenda mbeca ciike uguo cigana nginya haria igathithira na nigetha igakuhe kindu kina kiu ni kindu kiria kiko gikiambere na kiabata muno yes ndenda gukorwo tukeba kuigwa woni wa muingi no jitikire njuri kindu giki gitanora kiuria kiuragio ni andu aingi muno makiria niki kiabata ni ngari kana nyumba ni ngari kana ni nyumba ndia wona bia wakarura ni thomaga mafuku na ni ndikagereria andu ni very important muno kulan kuma kuri other people's mistakes kuma kuri andu kuri mundu ungiuga angienda kwamba gwaka na akona itumi ciake tari utaithwe kuria gwitu ni twitikitie muno horo wa nyumba mundu ona wambite kugura ngari no onekaga turi tutaramenya uri ureka amba kugura ngari na ndari na nyumba kana amba kugura kina na ndari na kina hau no njuge ni kuraringana ha nyumba na ngari hau ni haringanaga muno tondu mundu ugura ngari kuringana na uria arenda gwika kuri mundu kugura ngari nigetha ahote gukinyia deals ciake haria arenda no wanyita na ni aramenya ndaka nyumba ni ngwamba gutigwo ngi struggle hanini kuri ukugura ngari na acoke nayo bengi akombe nayo mbeca no wanyita mundu twathiathia mbere kindu gitwo in terms of finance ni wathiathia mbere kuri mundu ugura ngari agakomba nayo akanyumba kana akaruta nayo biashara akamiriha na akahota gwaka no kuri okuona mbeca tari ingina ciringi 400 itaenda na mbeca ingiri njoke thie njake nyumba uguri njake nyumba ri nyumba ya gucoka indeithia nake kuma hau ndambia gu struggle ringi nigetha ngure ngari ya ukaiga nyumba iriko ninge wahota kuagura ngari gutiki mbeca irakuhe iri yako ya gukua rutingithiri wira wa biashara ngari yako ya gwikua kana ya guthie nayo hari rabatara guthie ndiraguteithia koguo ugika mathabu ma either nyumba kana ngari bado ni kuramata na kiria uko gitigwo nakio mahinda maria gokura njiguga mbe njithi aria magurite ngari makira aria makire kaina nyumba cia nyuwira kwa ida riri tukaba kwa mukira uge wa aikaria kure mwena wa thi kana koguo ndagika-ini ino tukaba tukiranire na mundu gwitwo Moses Ngige tuige uge wao naguo ri ni uriko imwe kwa imwe tauni-ini ya Thika ndina mbeu njithi me haha na no nyende manjire hihi kiria mathukuma mbeca iria monaga ri makoragwo magicihuthira na njira iriku ambiriria na ritwa riaku hama rito jitagwo Kate Muyuro na reke njuge mbeca iria personally thukumaga ukoraga mwiso wa mweri ndariha nyumba na ndariha bills iria ndinacio mbeca icio na citiganaga ugatigwo ringi wacoka mathire-ini urari mathire-ini wona mbeca ukariha mathire ningi ugacoka mathire-ini niguo survive ringi tondu riu uragikora indo ni ciongereirwo bei muno nginya ukagikirigwo ithu tandu ethiri na ni ithu tubataire gukorwo twi rucio ri rwitu ri tukaumirira nako akorwo ni ta biacara ni urakora nginya ni turetigira kwambiriria
tondu riu ningi ni uragikora handu hau ndahota kuigirira mbeca ciakwa handu na ringi ni karoni ndoya interest ire ndarariha nayo roni iguru muno koguo ngekora ndi mutukanire na kana ndi muohe ndire no thi wa na mbere ingikora ndi naguo urenda kuga ona hatire kindu utigagia gia kuiga ni undu wa rucio ndikuhenania njugete he kindu ndigagia ni maheni nditigagia tondu riu ndirakigaya ciothe igathira riu ugakora ndatigwo guo kana ndacoka thire-ini ona ngwenda kugura kindu ri aga nginya ona nguo cia mwiri ni irarema kugurika tondu mbeca citiraigana na riu ni atia mungikienda hihi ministry ya mbeu njithi kana thirikari ike nigetha gukihura njeki mbeu njithi ithui no turie thirikari makituhe mbeca matuhe mbia cia gutu support ithui twita mbeu njithi akorwo ni mbeca cia kwambiriria biacara na mbeca ici citigakorwo na interest waheo mbeca ugacokia uria woete no kaheo kahinda kanene ga kuriha mbeca icio niguo uhote gukorwo wecokaniriria. Okay, ni ngatho muno Catherine no nyende njaranirie na mwanake wi haha mwanake uyu ni mugutuohera ndoe kwaria gikuyu no nitugukiaria githweri kidogo kia mama Njeri ujire Kevin ni kwa nini vijana wanapata kuwa ngumu kuanzisha biashara na zile pesa ambazo wanazipata? Vijana wanapata shida ya kuanzisha biashara kwa sababu pia wakati mwingine wanatumia pesa vibaya ama pesa zenyewe hazitoshi. Unapata labda kijana ataenda afanye betting, pesa iende yote, na kama si hivyo labda ataenda anunue pombe, avute bangi na vitu kama hivyo, apige sherehe ndio, na pesa inakosa kutosha. Na pia jambo jingine ni kuwa unaweza pata wako na in relationships, na siku hizi kumekuwa tunasikia watu wanasema ni 21st century, lazima na mwanamume aprovide mtu, hata kama wewe ni msichana si bibi yako unaambiwa lazima uprovide. So ukiambiwa hivyo ama utawachwa unalazimika kutumia pesa. Kevin, niki mungienda thirikari iki ama serikali ifanye nini kusaidia vijana? Tungetaka kukuwe na some policy changes. Tunataka pia kama mwanamume ama msichana akiwa na idea aende kwa ministry aseme niko na hii idea, tafadhali mnaweza ni support ili niweze kuanzisha hii biashara. Na kama sio hivyo unapata pia hizi permits za kufanya biashara pia pesa iko juu sana. So tungeomba sana serikali isaidie vijana kwa kuwa support, labda kukuwe na innovation centers, incubation centers wanaweza support my youth. Na pia hizo rates za kulipa pia zipunguke na pia ama ziwe hata ni zero interest. Asante sana Kevin. Ucio niguo uge wa mbeu njithi tauni-ini ya Thika ino nayo ni station ya Inoro TV na ni njitagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho mũno makĩria Moses Ngige na woni wa ikari a Thika. Ndaigua mauga gũtirĩ kĩndũ matigagia. Gĩtonga mwaro nĩ waku nĩgetha tũkorwo tũkĩigua nao ageni aku rĩ megũtũtarate ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra mbeca nĩgetha tũgatigĩra atĩ nĩ twatigia kanyamũ na nĩ twaigithia. Mwaro wĩ gwaku. Ngatho wa Karura na ageni aku nĩ kwarĩra ndereti na gũtũthathaũrĩra kiria turakorwo tukiarĩrĩria muthenya wa umuthi na tukuerera hau mwena ũyũ wakwa ndina hori a biacara mũndũ wetirwo Simon Macharia oro hamwe na Kevin Kamau na o mũgĩtambũrũkagia tukwanjĩrĩria kũrĩa mwena wa Thika nĩ waigua mũirĩtu wetirwo Kate Mũiyũro arauga atĩ we arora kĩrĩa arĩhagwo kana kĩrĩa onaga harĩ mweri gũtirĩ kĩndũ ehonokagĩria. Hihi nĩ mbeca cigana ũngiuga ndina 10,000 nĩbatie kuiga ciringi cigana, nĩ mbeca cigana wanyita ũngiuga ici nĩcio ngũiga, na nĩ mbeca cigana ũngĩnyita uge haha gũtirĩ kĩndũ ngũiga? Thengio marĩtwa njĩtagwo Simon Macharia, ngoragwo mwena wa biashara ĩtagwo security na ithomo cia maũndũ ma aviation, gũthomithia andũ gũtwarithia ndege, gũcithondeka na maũndũ ta macio bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Democratic Republic of Congo. Kũu nĩkuo ngoretwo ngĩruta mawĩra macio. Rĩu kũringana na ũrĩa mũthikĩrĩria aria na ũrĩa tũgũtaragwo nĩ andũ arĩa mauma hau mbere, kwĩcia he kaũndũ hau twagĩrĩire gũthoma. Mbeca iria ũranyita rĩ, icio nĩcio ciaku na nĩcio wagĩrĩire gũcibangira. Na he kaũndũ twĩtaga mbegũ. Utangĩkorwo na kamũtugo ga kũmenya kĩndũ gĩtagwo investment mbegũ, atĩ kanyamũ karĩa ũranyita rĩ, he kanyamũ kangĩ ũngĩka nĩguo rũciũ gakĩhota gũkorwo na mbeca ũraciarithia. Tondũ gũtirĩ mbeca nyingĩ, mbeca nĩ gũciarithia. Kĩrĩa wona rĩ, wĩna mũbango ũrĩkũ wa gũciciarithia. Rĩrĩa waciciarithia rũciũ nĩ ũgakorwo na mbeca. Na gũtirĩ mbeca ikoragwo ciĩ nyingĩ, na gũtirĩ mbeca nyinyi. Mbeca nĩ iria wĩna cio.
na mubango uria winaguo wa kuhota gubangira mbeca icio uria ugugiikara muturire ni urenda irio nyumba na maundu macio mangi no nawe ugakorwo na kiuria gya kwiyuria atiriri ni kanyamu kariku kangi ingika gakorwo ni karahota guciarithia mbeca ici. Yes. Gioka hariwe Kamau okigeithagia mwiroreri hari mundu oguo waigua kitauga ati kiria arona ni kia mahuthiro make akiri na bata ndehinyiririe nigetha njige muthithu ukigeithia mwiroreri. Thengio muno Bona Gitonga ni undu wa kuhe kanya gaka gaguka kwariria mwiroreri na ndageithia mwiroreri muno nie hamaritwa njitagwo Kamau wa Ngugi kana Kelvin Kamau na ndi mwonjoria mwena wa Thika Road handu hetagwo Kahawa Sukari twendagia furniture at large na kiuria kiu kia kuga ati mundu he mbeca nyingi kana nini kana ati hena mbeca ati mundu no athukume o ciothe ri nie mawoni makwa ni ati na kuringana na uria nyonete maica mahana ri gutire mbeca nyingi na gutire mbeca nini. Mbeca iria wina cio ona itonga iria nene muno bururi-ini uyu kana thĩ-inĩ ĩno ciugaga ati tubeca tunini turia wina tuo ungitubacirira wega wambiririe gutubangira utekwananga kana utegututwara maundu matari ma bata muno like basic need no nginya ukorwo nacio aikorwo ni urahota ku meet basic needs yaku maya mangi no uhote gwibangira ukahora na githomo kiria kinene ona ingiuga kiagirio no gukorwo githomithio mbeu njithi ni ati gutire mundu mucerere tondu mbeu njithi haria turahitia ni ati turarugirira maundu tukona kai turi acerere urenda gutengerania na mundu wa miaka 40 na wena miaka 25 mundu ucio ndoyonire mbeca ciake atia. So uria ingiuga ni ati gutire mbeca nyingi na gutire mbeca nini tondu ni ukoraga nginya ona ni tuigua mohoro-ini ati andu aingi mundu ura ena mbeca nyingi muno ni gutahwa aratahwo na ungirora maita maingi tari guku town uria tuikaraga ri imwana nyingi kana mbeu ino njithi ri ti undu umwe na mbeu njithi ya gicagi kuria mashinani ungithie thaa ici ukore mwanake urathukuma ngiri ciake 30 na guku town mwanake ona urathukuma ngiri ciake 50 matihanaine uria wa gicagi tondu ndatuikite exposed na maundu maya maingi kwina ikeno kwina maundu mangi maingi ugukorwo uyu wa town ndahonokagia kanyamu na uria wa gicagi ugukora agurire ng'ombe ni arakama ugukora ni agurire nduthi ahete kimwana na hau githiage nayo ugekora ni yaka na ihenya muno koguo ni hakwa ingiuga gutire mbeca nyingi na gutire mbeca nini. Ngiuka ariwe Bwana Macharia ni watwira we ukoragwo wina kambuni ya security na rimwe riria murariria andu ethi maugaga mumaheaga maundu uria mwanjiriirie ati kwa muhiano we no uge wanjirie kambuni ya security na kwa muhiano na thimbu una ndwari na andu uria kwiragwo ati ndanjirie kurima ngũkũ na gacui tumauta tu hii thabari ya kwanjiriria biacara ihana atia na ni mbeca igana ungiuga ici ndanyita ni ngwanjiriria biacara. Thank you. Nima niguo uragweta nitumaragiria muno tondu ta miena-ini ya security aingi mokaga memenete mundu akona ni last resort rigu yo wira ndoka tondu I cannot make it no ni twaragia nao muno kumonia atiriri maisha ni drive na objective na vision ya kuri urenda guthie na riria weciria wina thabari ya guthie kundu fulani ri rimwe ni ukwaga tigiti wa guthie that means you'll walk he angi meguthie thabari yo na ngari na angi ni meguthie na ndege but by the end of it all inyuothe mwi thabari-ini riu nitugeragia kumera atiriri ukorwo na vision ya maisha maku ni urenda guthie riu no kiruta wira uyu ri ukorwo ni guku facilitate thabari yo ya vision na focus ya kundu kuri urenda guthie na nitumaheaga ona life example tukamera andu ta ithu amwe kuria tumite ringi wathomaga utari nginya na iratu na maundu macio mari ho miaka iyo yari ho
na uria Ngai atuteithĩtie gukinya haria tukinyite ni undu wa gukorwo na fixed vision ya kuria mundu arenda guthie. And I'm very impressed tondu andu aya ari a security he amwe mokaga mundu akahoya shift yo tuku niguo muthenya akorwo agithie guthoma. Ukona mundu ni ararangira andu tuku na muthenya university. Ukona ungihe kaundu kangi areka ni undu ni ajia kuona atiriri it is not over. He kaundu kangi no nginya korwo na vision handu arenda guthie na handu eciragia gikinya. Yes, na nitugeragia muno tena gwika uria kuma encourage geria kurora opportunities cia kaundu ngika, because with those opportunities you can build yourself. Yes. Kamau, hari andu metagwo motivational speakers aria matwaragiria muno kuria high school na university na kuria kungi mundu athomagira. Kwa muhiano we wendagia uhoro wigi furniture ugoko gatwira ndanjirie nduka yakwa ya gwakaite na itanda na mucumari umwe, na ni undu utari ho tangianjiririka tondu na ningi kona mucumari umwe haha ri ndingianjia nduka iyo. Hihi thabari ino yakwanjia biacara yaku ne karugamari ni moritu mariku hihi magomagira mundu nigetha anjie biacara yake ne rugame? Reke njuge ati biacara ti andu aingi mauga biacara ti andu othe. No nie ngiuga biacara ni ta kiheo na no uthome biacara. Na biacara ni ri kiririria muingi muno. Ndungiukira umuthe wambiririe kwendia thwiti rucio korwo na kambuni ya thwiti. Ndungiukira umuthe wambiririe kwendia gite kimwe rucio korwo na kambuni ya ite 200. No nginya wambiririe handu. Na andu aingi haria mahitagiria ni ati andu mendaga ati kuhanana na mundu uria ungi, kuhanana na kambuni fulani, kuhanana na biacara iria itagwo ona. No ukarigwo mundu ucio haria ambiriirie. Nikio wigua motivational speaker ti aingi maragia makiuga ati ndambiriirie na gacui kamwe ngigia farm ya chicken ya nguku. No riu uria mendaga kuonia andu ni atiriri, ndukemene ambiririe haha hanini na neho ugithie ndungiambiriria kuhamba nyumba ya gorofa 10 wambiririe hari iguru. No nginya wambiririe na gakinya ka mbere gakinya ga keri ukiambataga uguo. Na ndungiiganania na mundu uria wi hari iguru tondu ni ahurukire na anyua tumai ni atigire kunoga. Koguo ni njuga biacara ambiririe hari hanini ungihota na ndukae kwiira. Tondu andu aingi o hindi ria marathie kuhituka kageranio kau ka biacara mambiririe guthondeka kindu makaiga ukara uguo makona aca haha ni ndaremwo biu na ndaremwo ukona ni atiga biacara iyo na ringi ona ni hindi irathia kugacira. Koguo biacara ikoragwo igakinya gwa gakinya ndungimitengeria na ndungimitwara kahora, itwaragwo uria iretwara. Yeah. Bwana Macharia, nao ayuthi nao marauga uguo mundu etirwo arutariria ati no nginya uthie kahora wetereri ucio. Yes. O kahora ikinya gwa ikinya. Nao ayuthi matirenda uguo. Marenda kwa muhiano umuthi ngahingura ceceni Gitonga TV na rucio igakorwo iri mbere nginya guri Inoro. Iyo cio ni undu ungihotekeka biacara ini? Ni njuge ndungihoteka, no ona tukiuga ni uhoro wa youth ri ona andu aya akuru ri kana parents ona koragwo na very important role. Tondu maundu maingi andu masucceedaga namo maisha-ini mokaga through kindu twitaga mentoring. Riu ona tukiuga ni thina wa youth ri no now generation ino nene ya andu akuru ri, how good have they been mentoring our youths? Riu ingihuanania andu aya itwa guku Gikuyu ri na andu angi twi mahuraga biacara wega muno metagwo uhindi ri, no onaga uhindi ni urahota ku mentor ciana ciao kuma ci nyinyi maundu-ini macio ma biacara. Na ona gugakorwo take over from one generation to the other ikoragwo very smooth. Riu ayuthia ona tukiugaga matire na patience iyo ri, no now parents what have they done? Niki mekite ku create mentorship njega ya kwira andu aya atiriri toguo turamatara. For you to succeed in business no nginya ukorwo very patient na focused. Riu I think ni responsibility ya kila mundu ti youth peke yake. No on closing ikienda kuga atiriri
usucceed biashara-ini no nginya ukorwo na patience na he kaundu kagwetirwo nako ni very important no nginya ukorwo ukiassess all relevant risks kwina mawati mariku wira-ini ucio urenda biashara yo urenda gwika so that riria waigira hori ni ura anticipate handu haha ni ndeciragia no hakorwo na maundu maya no riria waigira biashara-ini utari na research njega utaramenya risks iria cieho mundu ni athiaga rimwe agatuika frustrated na twanona andu makiigira depression-ini ni undu wa kugeria biashara ni makombire majia biashara maundu matinathie wega mundu riu ni ararandurwo ni aigirire depression-ini riu ri no to emphasize kuri andu aya nyinyi biashara ni endaga patience na steps na steps icio ni very important ona Biblia-ini because every step ni ragwaka heka experience you gain na gutire kindu kia bata muturire-ini ta experience tondu riria wagia experience no wamenya handu haha ari hathiago na experience gitikoragwo githomo kiega muno experience ni githomo kiu kia hardship kiria urageria ku achieve no he challenges urarua nacio riria overcome challenges icio ri ugakorwo na experience ona we riu no utare mundu ungi ha uguo niguo hathiaga niguo andu aitu especially andu aya nyinyi tungimahoya muno makorwo patient amenye he handu agakinya no gukinya hau he steps nyingi muno yes thaisi ndira tuthie kuria kuri mwandikiti wa mohoro Peter Mwangi nigetha akorwo agituhe meciria ma aikari thiini wa ndereti itu ya muthenya wa muthi Mwangi akono na njigua mwaroni wako nĩ ngatho Gĩtonga wa Mbũi na wa Karura wa Nyũtũ ndĩ gũkũ tauni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia na tũkĩrĩ haha kĩarĩki-inĩ na andũ makĩrĩ haha tũkĩgeria gũthathaũra ciĩgiĩ gĩthomo kĩa ũigithia kana maũndũ ma mbeca na ngwenda tũnyitanĩre na mwanake ũmwe haha nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ na nĩo akoretwo magĩgĩthomithia andũ ethĩ maũndũ megiĩ ũigithia na gatagatĩ ka maũndũ mangĩ na hihi ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra-inĩ nĩ uge waku na ũgĩtũtharĩrie hihi nĩ tũĩ anake ayuthi aingĩ nĩ marakĩruta mawĩra onoko no mawĩra manini hihi andũ acio thĩ mareka atĩ na mbeca iria marakĩona nĩ ngatho Mwangi na nĩ ngatho Inooro TV njĩtagwo ndereba na tuge atĩ anake kana mbeũ njĩthĩ nĩ marakorwo makĩruta twĩra ona twa mjĩ na mawĩra mangĩ manini marĩa mangĩkorwo makĩona despite ya gũkorwo atĩ job opportunities ni very rare bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na makĩria business opportunity twagĩkorwo tũtirĩ na the rightful management skills therefore igagĩkorwo ikĩaga succeed no nevertheless andũ nĩ marakĩhota kũruta twĩra tũnini makĩona kanyamũ kanini no ĩndĩ mbeca icio cikaga gũtũteithia mũno makĩria nĩ maũndũ marĩa mathĩna makoragwo magĩkũĩrĩra thiini wa unini uyu witu umenye niguo unini uria wiraha muno makiria njohi ningi gambri-ini cia tuingirire muno makiria o tuina mwihoko wa gutonga turi andu anini ningi gwakorwo na kindu gitagwo peer influence for example turakiona thiini wa social media maundu maragitwo ma forex trading maiko magituhingisha andu maiko makigamba mbeca ciao na mbeca icio cigagikorwo ikiaga gwituteithia na uria kukiagirire yes hihi nĩ kũrabatarania gĩthomo kĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca kũrĩ andũ ethĩ nĩ ngatho mũno na no njuge atĩ nĩ tũrabatara mũno gũteithia mbeũ njĩthĩ na nĩkĩo niĩ ndambirie gĩkundi gĩkĩ gitũ gĩtagwo Youth for Youth Africa nĩguo tũhote gũthiĩ tũkĩmathomithagia tũkamacarĩria investors tũkamacarĩria SACCOs magoka makarĩria ũhoro wa savings na bata nginya wa kuoya tũrũni na tũko-invest more and more atĩ mũndũ athi mjĩ ona ciringi ciake 3,000 kana 4 weekend akonio bata wa kũigithia ciringi 1,500 thutha wa mũico wa mweri na ngiri ciake 6 gĩthi mĩeri 6 ena ngiri ciake iragithi 50 agĩkorwo akĩambia kawĩra na working plan na shares na investment money market fund na maũndũ macio magĩkorwo makĩmũteithia mũno makĩria thengi mũno ũcio nĩ uge wa Dennis he mũthuri ũngĩ wĩ haha na nĩ mũtaramu wĩgiĩ maũndũ ma mbeca na maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa mbeca ona wĩigithia hihi no ũtũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ tũĩ andũ aingĩ nĩ kũrĩ maũndũ marenda kwambĩrĩria mawĩra no magacoka magĩtigĩra hihi nĩkĩ gĩkĩ maretigĩra na maretigĩra nĩkĩ wĩ mwega mũthikĩrĩria njĩtagwo Kahũra wa Mũraya ndĩ mũtarani maũndũ-inĩ megiĩ biacara na financial literacy the advisor na thĩinĩ wakwa wa kũingĩra thĩinĩ wa investment nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ magiragia andũ arĩa ethĩ maingĩre thĩinĩ wa investment ta kwaga kũmenya kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka na reke ndarĩrie njuge financial literacy kana ũgĩ wĩgiĩ mbia ũkoragwo na maũndũ mana ũndũ wa mbere nĩ kũ budget kana kwĩbanga na kĩrĩa wĩ nakĩo ũndũ wa kerĩ nĩ gũ save nĩgetha ũkaiga kĩgĩna kĩnini gĩa kĩrĩa ũrona gĩa gatatũ nĩ kũ-invest nĩgetha waiga kĩgĩna ũka-invest na ũhoro wa kana nĩ kũ manage mathirĩ
maundu ma ne maundu me bata muno thini wa muturire wa mundu na angiaga kumenya maundu macio ura magirwo ni gwika ni akoragwo na urito wa kumenya uri angiingira thini wa wonjoria. Wonjoria ti muhuthu no ke he mithingi kana miri yaguo na muri wa mbere ni ku budget tondu angikorwo mundu ni enda kuingira thini wa wonjoria ndari hindi angikwara ingira thini wa wonjoria ahuthirite mbeca cia kuheo mukombo no nginya akorwo igite kigina nigetha kiwaka aigite kigina kiongererithanirio na kiria kia mukombo na kihote gituike ga kumuteithia. Undu ringi ingihota kuga ni atiriri he maundu megie mundu we mwenyewe angikorwo ndo ikigwa rathi kwika ni kiriku ri ndungina rwimbo toi no nginya rwimbo ruria uraina ukorwo rui ndungithi ku invest thini wa wira toi na ndungina rwimbo tondu aria angi ni maraina angikorwo ni biashara urenda ruta biashara urutitwo wayo no ukamenya mithire uria ithiaga. Yes. Thengiũ mũno ngũha tũkinye hau nĩ ũndũ wa mahinda o toguo wagĩthikĩrĩria nĩ atĩ nĩgetha mũndũ ahote kwambĩrĩria biacara na ĩkorwo nĩ yagacĩra mũndũ nĩ arabatara gĩthomo kĩgiĩ ũbangi wa mbeca iria arona ona kũiga na nĩ ũndũ wa mahinda ngũha tũkinye hau kuma gũkũ taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia handũ-inĩ ha tabarĩra ya Uge Waku niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ta ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu oya muragurire project ino ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugunda uyu wi ndagika 3 tu kuma highway ino yumete Mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 1,175 wagura kashi na wagura na installment ni 1,195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makoyo Manaja. Ewama Properties Limited, Muthingi wito ni kwihokeka ukai mugure. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi, nikuwe personal advisor wako. Salasia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika.
maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria merimuthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Alasia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV urathi na mbere na kwirorera tabarira ya uge waku umuthi tukiariria ayuthi na mundu wothe hau na riciria ria gukorwo akianjiriria biacara na kindu kiu kinini ukoragwo nakio. Ndereti itu ya umuthi akiri horo wigi uhuthiri mwega wa mbeca makiria kuri ayuthi. Akirora nyuto ni waigua kanyamu karia gothe wonaga ona kari kanini atia ni wega ugakaiga nigetha rucio rwaku rugakorwo ruri rwega ona riria ugagikinyia miaka ya ukihuruka wira. Mwaro ni wako. Wakarura nyitiro hau ndirerwo kamacini gaku ni gakorwo gakihora ni njui ni gakorwo gagitangikirwo o ihinda ritari kuraya. No tugithii na mbere hihi mundu yetirwo Kamau haha twakorwo tugitariria ati ni ukwanjia biacara na kiria wina kio kinini na okuri andu nao marauga atiri ni mamakaga rugendo ruru rwa biacara uria ruhana. Muyuthi akauga haiko ndina igana ri na ritingianjia biacara ri kaba ndikenie nario. Hii kuri undu ungeigithia mbeca ithe korwo ni ngombo ithe korwo ni mbeca usivite arafu icoke ciurire. He kindu twitaga idea na idea ndigoragwo koguo ndikoragwo i mbeca. Idea ni kiria wina kio na kiria gituhitagiria muno ithuĩ mbeũ njĩthĩ ni kwĩra ati gutire hindi ati ungihota kwambĩrĩria biacara utari na mbeca nyingĩ. Tondu andu aria ingi wiguaga mambitie biacara ni kuri nginya investors aria mokaga magakwira ukamahe idea yaku na makona idea ni njega muno. Na ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ kiria twikite he handu twambitie kwĩiga thikũ ici tukaga kwĩhokeka ni andu. Koguo ndoka kwe mundu ta Simon haha ndamwira ndirenda kwambĩrĩria biacara ya kindu kina ekunjuria ukioya atia na hau naho haroka na idea to nginya ukorwo na mbeca icio ni uguka na idea. Na ningi mbeũ njĩthĩ ithuĩ twina bahati muno thaa ici tondu thaa ici ni hindi ya kindu kiria tureta ng'enda kana internet. Internet ri ni ukite guteithia muno tondu ona ndona mukigathiriria indo guku nyona mukigathiriria nginya mitambo iria mundu angithia gure kindu hau eke kaundu na mbeũ njĩthĩ ni ogi muno na uhoro uyu wa nginya ni uronire hindi ya Gen Z nio marateithagiriria aria angi gwika maundu online. Koguo online ni kindu kimwe mahotete gukorwo nakio na kwa hakuhi muno na ni mahotete gukiyukia wega na magaki understand. So ku biacara ikoragwo icacite muno. Mundu tariu nie ungijuria thaa ici ngiaga gukorwo na mbeca ona ciringi ona imwe na we ukorwo wina kindu rendia kana unginyenderia na wholesale guka tu ngwaririe ngwire gitonga ndina idea no ndrenda uhengere kindu giki giaku ndona customer ngamutwarira ngakurehere mbeca. Na hau naho andu ethe magirirwo no gukorwo makimenya ati to nginya ukorwo na mbeca icio nyingi. Idea yaku iria winayo ucio niguo tonga uria munene muno. No ukorwo nginya na milioni magana no cihuthire ciothe ithire. Ta uria tuiguaga andu aria makorwo makihotana mbeca betting-ini kana lottery ugakora mundu ucio ndangikara na mbeca icio okorwo ndari na idea ndangikara nacio tondu mundu ucio hatiri undu oyo angicihuthira nacio. Koguo ni uria ingiuga ni ati
ona ũngĩambĩrĩria biacara ũtarĩ na idea njega kana wambĩrĩria biacara tondũ mũndũ ũngĩ nĩ aramĩruta ũtekũmenya ũrĩa ũreka ona wĩna mbeca icio biacara ĩyo ndĩgũkũra na biacara ĩyo nĩ ĩgũkũritũhĩra mũno na ĩngĩkũra no ũkorirwo na professionals warehe ũmaige hau magũthondekere biacara. Yeah. Alright, rero gakero ka mundu wetirwo Karura wa Nyuto nigako gakiagira riu. Karura mwaro ni waku. Nigare muna makiria Gitonga muthenya wa umuthi tukirora horo igi uhuthiri mwega wa besha na mwena-ini wakwa ndina mundu gwitwo David Higa na ni mutaramu uhigiriria horo igi maundu megie kibesha. Kiuria kimwe mbeu njithi makoragwo makiuri muno makiria na hoka ni guthondeka utonga tondu ni marenda guthondeka utonga mundu afati gukorwo akioya kwandikwo kana akiambia biashara yake mwenyewe. Wakarura biashara na kwandikwo no njira imwe cia kuona mbeca na gutiri njira defined a specific designed way ya kuga uu niguo mundu afati guthii wambiririe na biashara kana wambiririe na kwandikwo no ni kuri mitaratara iria iteithagiriria mundu gukorwo ugisecure financially tondu bottom line kwandikwo kana kuruta biashara ni mbeca mundu akwagitha mundu mwandike na mundu we biashara-ini ni andu eri makona meciria very different tondu mundu mwandike arutaga wira on behalf ya muri biashara na akiruta wira agiko aina goal ya gutuika muri biashara nake otake ni akko agetha understanding ya uria ararutira mundu uria mwandikite igiurio kana mundu afatie gucagura hihi kwandikwo kana afatie gucagura kuruta biashara ni gukuringana na comfort yaku hari urende kurweri na mundu wina wendi wa kugia kanyamulita kwandikwo ndikuga ndingenda kumenereria kwandikwo ndigagituike ni kumenereria kwandikwo no kwandikwo na biashara citingihanana tondu wi biashara-ini hena dynamics nyingi muno ko kihando cia biashara mundu mwandike tariu tani ngiuga ndambiririe na kwandikwo ngiandikwo kahinda ka mwaka umwe kambuni imwe ngiandikwo kahinda ka mwaka uria ungi kambuni iri ingi na hau niho ndambiririe ku understand uria biashara itagwo tondu thakame yakwo na ngiingira kwandikwo right after campus ni ndamenyaga ndirenda gukaruta biashara no uri mwandike ni uhotaga ku understand wega muno uria aria mararuta biashara wina wendi ucio uria aria mararuta biashara uria mamirutaga na hau no hoko na kanya kega ga kuigira kanyamu karero amenya ni gaguteithia hiyo ko ni ndo weka atia ukaigira biashara-ini na mundu mwandike ni akona opportunity njega muno tondu beciria raheo ciko ci defined ta muhuri wa biashara ndakwa kimenya ti muno akwa kimenya besha iria akuingiria hari hihi mwisho wa kahinda kana kiria kaga niako ekite niako atarite mathafu make akona fati kuona kindu kigana o plus or minus no mwandiko ni akwa kimenya ndirona besha ici ndaciona gwikona na uria ngwika hihi nguigira giki nigetha ngahota gwika atia na ikio njugaga okorwo nienda kuruta biashara uria urenda kuruta abogerie muno ungiona handu haria handu ukuona ukuruta wira toria urenda ukaiga wira toria urenda ukaiga tondu wathi hau ni ukuhota guthoma ni ukuhota kumenya ona ukirihagwo ni ukuhota kumenya kiria ukuhota ukiigira muyuthi ni maundu mariku macio fati gukura kimenya megie biashara ndia waiga biashara ri ni maundu mariku macio muyuthi akwa fati gukoena mo haha ciara-ini akamenya biashara ikoragwo ihana no Wakarura undu wa mbere mundu afati gukwa kimenya ni ufati kwamba gwika research total research ni kuga uguo urenda kuingira biashara hii nigetha nyingire biashara ino ri ndirabatara kwambiriria ha gukatani wako kahana atia kana target yaku ya hari ukarikiria ri ni iriku kana ni wigite target yaku rikia kana ni wigite target yaku ga biashara ndamiambiria ndire na mwisho ni umi expound ginya hari igakata igagutwara riu moyuthi ukienda kwambiria biashara aba understand aba wike research etha mentor etha mundu gukwira agukuonia urikuringana uria urenda gwika ugukwira mundu athiaga u mundu ekaga u mathina maria mundu acemanagia nao mako mahana ta u na matakora ugithemba giki riu ukingirira biashara uko mbere wikite research secondly uko hihi wina kanyamu gaku uko hihi ukionete kana ni mbeca ureigire kana ni savings urekite kana ni kuhoya wakihoya mbeca handu kana ni gukomba wakomba mbere ya uingirire yo biashara wabe understand wega
kiria wathii gwika na understand maundu maguthii mahuthite in the process ni uguthio nawe ukilana ni uguthio ukithomaga maundu maigana ona na macio ni maguteithia hihi ku expound kana guthithia na biashara yaku na mbere kuringana uria ndaigana ikatoka kuri mundu gwitwo Samuel Kenyanjui inde turariria mbeu njithi na tukariria Gen Z na tukariria ayuthi he mundu reuria atiriri batie go save ndakinye miaka igana tagitonga ugano munini mundu batie go save akinye miaka igana hakwa ingĩũrio ndĩta mũyuthi gũtirĩ mĩaka ũtangĩambia gũ save tondũ nonya o mũndũ he mũnyaka wake kwĩ mũndũ ũigagĩrwo biashara nĩ mũciari wake kwĩ mũndũ ũkaga akandĩkwo akathi kũhingũra biashara ciake koguo nĩ mathabu maku ũgwĩka nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku rĩu niĩ ndĩna mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ndĩrarora harĩa mbere koguo hatirĩ mĩaka ũtangĩambia gũ save nayo either wĩna 15 wĩna 20 wĩna 25 nĩ gwĩbanga ũgwĩbanga ũkĩrora benefit cia hau gabere nĩ tori ũhoro wĩgiĩ raha nĩ raha irĩkũ icio cikoragwo cikĩhingĩrĩria ayuthi mũno gũkorwo makĩigithia nĩgetha mũyuthi wothe ũrarora ũraturorera akwa akĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ macio abatiĩ gũkorwo agĩthema maũndũ nĩ maingĩ mũno mũyuthi abatiĩ gwĩthema wa mbere tũtika compete tũtika ndigakũrore wewe wa Karura ndikarore David ekendore niĩ mwene nĩ gũkorwo ithuĩ yuthi turenda ũtongo ũcio wa naihenya nigetha tũgũkinyire ndwarithie ngari ĩrĩa ũrathiĩ nayo kana njikare mũciĩ ũrĩa ũraikara no ngariganĩrwo ũrĩa niĩ ndiĩ tiguo we ũrĩ tukenda ũtonga wa naihenya na tukenda rĩngĩ thaa ici mbeũ njĩthĩ mũno nĩ marahũthĩra ndawa mũno agathũkũma ngiri ciake 50 mweri no ndarahota gwĩkĩra mathabu auge rũciũ nĩ ngabatara gũthiĩ na gakari rũciũ nĩ ngabatara gũikara kamũciĩ kega ciothe anyita ciĩ ngiri 50 arathiĩ ikeno-inĩ ciake either athiĩ njohi-inĩ kana nĩ mathiĩ kũndũ pati ahũthĩra mbeca ciake no ndararora arĩa menao mararuta ki hau Muruguto David uhuthiri utiganu wa uhuthiri wa bia ndagika eno na uhuthiri wa bia wa maisha ma hau kabere ni uriku maisha ma hau kabere kiria kitumaga wone wari mahuthu ni uko hihi value ya ciringi ya tene yari iguru hanini ukira thaa ici iyo ni igwagitwo inflation no yo nditio ifatie gukwe gitucokia thutha rugiciria ati tene ni kwari mbeca ta ukura ndu maikara uguo the makiuga ihi tene ni kwari mbeca ciariku ni ciahota guteithia mundu gwikona no uguo tu guthiaga the inflation ya Kenya kiambata ya America ni rabata ya Russia ni rabata ya China ni rabata kiria tufatie gukorwo tugika riu turita ayuthi ni gutake opportunity ya maundu maria marikuo na kuringana uria kuhana tutakuigirira thirikari ka tutakuigirira mundu tondu kaingi muno kiria kiratute muno thaa ici ni kuga thirikari agaikite no bottom line ni we kiumbe we mwenyewe uhote kumenya mbeca iria urona o uria cigana uracihuthana na njira iriku ucikire mathabu mahana atia cifatie guteithia kahinda kaigana atia kuma thaa ici nginya hau kabere tondu ungituika urikaga mathabu ma mbeca iria wina cio ukona cirĩ nini ukacirora ukona cirĩ nini citingĩguteithia tondu mbeca nacio nĩ ciendaga uria iguaga Mũgĩkũyũ akiuga in a layman language ucie gĩtĩo nacio cikuhe gĩtĩo kiria wina kĩo kĩnini utakurora kĩigana atia kana kĩigana atia kuringana na woni waku kiu nikio ukuhota uko invest nakio no kio ukuhota uko save nakio na no ukuhota uko ukihũthĩra yes ni tori uhoro igi nenda cio kinyaniria ni iracangira haria yuthi kuhuthira bia uru ukani horo igi Facebook ni ukora ni horo igi TikTok Instagram nenda icio cio kinyaniria ciracangira hari ayuthi kuhuthira bia cia uru kiu ni kiuria kiega wakarura horo igi nenda kwa kinya Facebook kana Instagram kana TikTok kana no ucihuthira maita meri mbere no umihuthire igute kana wende go keep up wira go keep up na uri urona na no umihuthire no ucihuthire gwiteithia to tariu andu aingi aria marauta biashara ta andu acio ngiguonete makiuga hari mundu kuga arendite most of them ni marahuthira nenda icio muno ni maracihuthira muno ku nenehia wira wao kana ku expand wira wao kana kuhota mukoma gika marketing kuri mundu uingiraga
hena andu eri ha hena mundu uingiraga nenda-ini kwirorera na gukick up na nenda agakorwo uria kurathi nenda-ini niguo reka atia arenda guikara no kuri ungi uingira nenda-ini icio nigetha ahote gukinyira andu aingi nigetha ahote kwendia kindu kiria we arendie kana ahote kuheana service iria araheana so no huthire nenda na njira nyingi no ucihuthire ciguteithie na no ucihuthire ningi cigute ukuri mundu mwithi mugi ukirora nenda icio kire fati kuona kia mbere ni opportunity tondu nenda icio cirakinya andu igana ingika kurehe kindu kina giakwa kuringana idea iria wina kiori giko njuke ndikire ha nenda-ini ici giko ndiria gukinyira andu igana ni andu ingi muno maingira mitandao-ini kana nenda-ini cia Facebook icio ciikuo tha ici ni ingi muno maingiraga ni kuonene ni hakona opportunity nene muno ya mundu kuingira hau na guteithika nacio all the same hena andu mariku makoo magicirorera na citibateithie cikamatera matha cikama introduce hari maundu matari na bata na maundu matara mateithia mundu akoo mathaa make kana mahinda make aramatera nenda-ini yes nitori horo wigie economy itu ni tuigwa mwari umwe wauga ati ni ona ndikoragwo na gia kuiga ndikoraga rimwe ona ndiraingira thiini wa mathire mundu ni araturira muthenya wa umuthi na nitwamwira ati no nginya akoragi save gicunje kia 30 hari igana gya kiria arona na nginyagia gia kuria ndarakorwo akiona na kia fati gwika atia hari kindu gitagwo means ni kiria urona uria kiigana kiu nikio giko kina fata muno na kiu nikio fati go focus nakio na nikio igwa mundu akirwo mundu uyu arathie ko hihi maybe niguko ara live beyond his or her means ugikorwo na ciringi 500 wahota kuona hihi ari besha nini taru 500 hari mundu ukuhuthira 500 na ona age kumenya ona kuri mundu wona ukona 500 ndoika na muhihi no kuri mundu 500 ni muonaga na ni mohete gitie muno to ni akuhota kumekera ithabu amenyenyo na ciringi nyuma akona mjengo agithia kana akao kuri kawira utaka kwendia matumbi akwendia melon akamenya ni nyona ciringi 500 maya ndathondeka muthenya wa muthiri gucokia mbeca cigana ona wira-ini ni ndu wa rucio niguo mbeca icio ndacokia ri kuriria gusave ni undu wa uncertainty tukuga ni giukaga gitaraire nacio cigana ona gwikona nacio kana guteithia mucirika ndungika na balance icio nayo no kiria gikona fata muno ni ku live within your means mbeca icio wona no mata uria cigana ciikire mathabu menya irio uracokia wira-ini menya irio urasave na menya irio cirakita mahuthiro maku ungiaga ku live beyond your means ndugekora ugituika ukiingira yari matari nginya na mawira monaga wira umuthi rucia kawaga koguo kiria akuonete muthenya wa umuthi ona save rucio ni awaga wira kiu nikia kuria wake atia iyo ni effect imwe rehagwo ni economy guko economy tari sawa ati muni akuna wira umuthi atoe rucio kana kani akaona na nikio kiratuma wone mundu ona mbeca icio akahuthira ciathira ageterera undu ungi agwika no all the same no nginya ukorwo na kindu gitwa diversification ndungikorwo ati utegemeagira mujengo na ni wamenya mujengo ucio wari kinyumba yari kani ni wira ucio ni wathira no nginya ukorwo ugika kaundu karia ureka ni ufatie gukorwo na reciria na hau thutha wira uyu ni uguthira kana mbeca ici nyonaga ni iguthira ni ifatie gukorwo na kaundu kangi na kiria giko na fata muno hari mundu mwithi especially ithuĩ hau turi ni time ni weko na value ile nene muno hari mundu mwithi na gutire kindu mundu mwithi akona kio kinene gukira time tondu dai na maundu maingi dai responsibility citige ko cinyingi uria mkumena responsibilities no citige ko cinyingi hindi iyo ni ukuhota ni ufatie kuhuthira mathaa maku kumenya hindi no ndathie ndona mbeca ici mathaa maya mangiri fatie ko ngimenya nguikatia na muturire wako na tubesha tutuhingie na tunini nikiro na mundu wa mjengo ni aguthie mambiririe gwaka nyumba iyo githira we ni ahotete kuigira kanyamu kanini athie ta kwa mundu gitagwo Sam agura nduthi kahinda kau arathie utari wira ino wa nduthi kana nduthi yake ni ramuhe kanyamu na kuu nikuo kwibanga yes right dakika-ini ino njitikiria twambe tuthie imwe kwa imwe nginya kuri mwena wa Laikipia tukorwo tukinyitania na githui wa irimu tuigwe woni na uge wa aikari a Laikipia ri ni uriku
Thegio muno na nderetio mwena studio no na ithu twatwarithia na mbere guku matura-ini tauni-ini ya Nanyuki county ya Laikipia no ria kuri ni ati twara maundu megie mbeu njithi muhuthirire wa mbeca kana hihi kwina mbeca cia kuhuthirwo ka gutikire na uko nginyitanira na amwe ao kana umwe wa rugamiriri a mbeu njithi guku akwa gitwira hihi ri maundu ma mbeu njithi aramona ati karibu sana kwa tafari-ini ya uge waku twire maundu ma mbeu njithi uramona ati horo wigie mbeca na mihuthirire yao. Thegio Hamare to jitago John Kimodo wa Bugu mutwarithia wa nduthi guku tauni-ini ya Nanyuki kuriga ngichangia madere irariria mbeca ri hakwa ni ndirona igutari na njira economy ndiri na stability yagireire no ni tukite na njira ingi tondu anduthi uria tukuaga tu stage-ini tukathi tukaregister ta group tukanyitana tukambiria gwika savings ici tureka ri tukambiria gukombanĩria ithuĩ na kwa ene na interest ya thĩ na nĩ ĩteithĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩkũria tondũ nĩ turona andũ amwe aitũ maumĩte nduthi-inĩ magathiĩ tuktuku-inĩ ici cia gũkua andũ tuktuku-inĩ cia gũkua mĩrigo na angĩ magathiĩ kũrĩa mwena wa taxi koguo ni no ni encourage andũ rĩrĩa mũkĩte mũrĩ hamwe rĩ maũndũ manene nĩ mekĩkaga na nĩ ũkorwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ na ona mbeũ njĩthĩ nĩ hotaga gwĩkũria na tukathi tukacirite guo kimuturire. Asante sana na ucio ni umwe wa atwarithia a nduthi guku tauni-ini ya Nanyuki akiuga kwina mawega megie kuigithia me hamwe na uria kuri ni ati tukirora mwena uyu ungi wa mbeu njithi othe tukorwo tukinyitana na umwe wa mutaaramu wa maundu megie wonjoria na ukuria wa bururi etagwo Murungi Ndai twire karibu sana utwire ati niki kiragiria mbeu njithi maigithie uria kwagiriire. Kwina maundu maingi muno maria maragiria mbeu njithi yonjorithie kuringana na uria ibati ni gukorwo ikionjorithia. Undu wa mbere ni kwaga umenyo wa maundu ma wonjoria. Kaingĩ ni wonaga mbeu njithi makiaria maundu manene makariganirwo ni kwanjia maundu manini. Undu ungi ni ati kwaga kwĩĩtĩkia ni undu kuma tene ri nginya aciari aitũ ri ni andu aria moi maundu no kwandikwo so matiari na culture kana na mutaratara uria wa gukorwo magisave na ungiaga gukorwo na mutaratara wa gusave mbeca ri ndungihota kuona mbeca cia kuonjorithia. Undu ungi ingiuga o hau guo ri ni raha no hakorwo ringi na ringi imwana nyingi citu ri ni citonyete hari raha na magakorwo mari na culture ya laziness gukona mwana riu aiko ni kindu ta internet ekirirwo maundu no kurora tuo TikTok na maundu mangi ta macio na kuringana uria kuri ni kuri mbeca nini kana nyingi kana ni mabaraire gukorwo magieterera ati tukona mbeca fulani niguo twanjie gwika undu nacio. Riu ri iyo niyo mistake kana mahitia maria makoragwo na mbeu ino njithi makauga ni undu ni tuge guthondeka kindu kina kana kwanjia biashara fulani irenda milioni imwe ri ihota no kindu kiria gikoragwo kiri na umuhi muno ri ni meciria macio ma kuruta wira ucio wanjia kuruta wira ucio na mbeca iria ugukorwo wina cio nyinyi ri mundu uria arona ubathiri ri ni eguka na ni eguteithia ni undu riu tari uri ona bengi ungithie ri umere ndina idea ya gukuria kindu fulani ri mendaga kumenya kindu kiu ri ni atia wanjitie nakio agikorwo ni maundu ta thamaki ni ndenda kuiga thamaki ri ni wenjete demu ya thamaki nigetha tuke tugwethere damu laina kana we no meciria we namo ugo gutire mbeca nini na mbeca nyingi mundu no anjie o hari ari. Asante sana macio no mamwe ma maoni kana ni umwe wa uge wa aikaria guku ataalamu na atwarithia a nduthi ati gutire mbeca nini na hihi no ukorwo ati kwenda ikeno no guta cia gukorwo ni imwe cia maundu maria maratuma ayuthi aingi makorwo makiremwo kuigithia uria kwagiriire. Ngetwo Githuo Irimu ngimucokeria Mwaro studio tuthi na mbere tafarira ya uge waku. Nigatho Githui na ndakorwo ngiona akiaraniria na amwe a nduthi mundu gwitwo Samuel Kinyanjui ni njui maita maingi ukoragwo ugikuruhana na andu aria makoragwo magiuka makagura nduthi kuri ukoragwo na magathie na nduthi ndiragibatara ati ukorwo wina githomo hikinene kana ukorwo uta githomo ni andu mithemba yothe makoragwo makigura ni wonaga ta mari na githomo kiiganu gioka ni huthiri wigie mbeca gioka ni uhoro wigie kuigithia ni mari githomo kiiganu hari andu a nduthi ngiuga hari 100% 60% ni moe gwibanga tondu mundu wa nduthi aria mahotaga kuonjorithia kacirigi karia marona hau nio maingira gikiro kiu kingi gia tukutuku auma gwi tukutuku kwi aria marathie matatu-ini kana Uber koguo ingiuga mundu wa nduthi kwi aria makoragwo 60% ni moe gwibanga
na aya angĩ matoĩ gwĩbanga ingĩma encourage mebange nigetha mũndũ arore mũtũrĩre wake wa hau kabere. Yes. Right, mundu gwetu David, ni makinya mariko muyuthi uraturorera abati gukora namo tuge maya nimo makinya ma kuigithia, maya nimo makinya ma gukora ati niguigira muthithu mundu wothe uraturorera thaici. Muyuthi afati ko babe mwene abe emenye. Abe understand muikarire wake. Na nigetha ahote guko akembia kuigira. Amenye time yake iri ari nayo. Aita muyuthi na time nini muno. Na muyuthi angihota ku focus kahinda kau ari nako gothe kahinda kaya nako atai na responsibility nyingi ahote ku focus nako kuigira na ku invest. Hindi iyo ni ahotaga gucoka kuhuthirwo ni muturire wake na thutha-ini muno tondu after uyuthi wake wathira tondu uyuthi ni ukathi uthirite na noguo mabataro na momoka maingihite tondu mundu ni akigeire family ungikorwo hotete kuigira kindu wakarura igikinya hindi iyo uthiaga na mbere na struggle na ugastruggle makiria utagukorwo na kindu weigire ungikihuthira hindi iyo kana ungi invest hindi iyo na ndungihota na ku grab opportunity ngiuka tondu tariu wina uigire mbeca thaici uri munini uri ikuma tuge youth makiambĩrĩria rĩa mambĩrĩria kuona mbeca makupa around 20s agikinya 30 kuma 20 nginya 30 kana tuge hii nginya 35 hau iyo ni stage imwe kwa ina bata muno hari mu youth tondu iyo ni akona hinya uria muingi wa gukira tene wa gukoma mathaa manini wa thabarĩ wa ki hinya ucio wake ni ukorwo ina bata muno tondu hindi iyo niria kuhota kuona kindu niria kuhota kuigira niria kuhota ku network na andu aria mangimuteithia niria kuhota kuona mentorship hindi iyo no akinya ni akira hau mabataro make ni maingiha ni agia family ni agia andu aingi maramutegemera ni akuremwo ni ufocus na maundu maria mena bata ma kurora baadaye tondu akuhota gukwa gikatia agukwa kifeed hindi iyo kiria arabatara no mahinda maria igire ari mu youth mahinda macio mothe ni makandita maini kuma hau haria hinya wake woka wanyihirari ni makandita maini muikarire cio gaikara na hau after. Yes. Haya, niguda tukeba guikiria ujire mundu wina mbeca na nikituona tocokere ndu gucokia kiuria giki mundu wina mbeca na ndiramenya afati gwika atia agwika atia na mbeca ena bia no ndiramenya afati gwika atia tabetikirie nitugucoka tucokererie ndugathi kuraya. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gwetagwo Imara Lands riu ndirenda handu tukiguraga mathaburia ri na macukari tuthio ndoini ona no tugura ikombe tuka guku kwa Imara Lands nigetha twigire kamugunda cuka no utaruke ukai kamuni kuria migunda guku niko ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu ploti cito ni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twenda migunda Jujaba 750,000. Malin deposit ne kuma ngiri 15. Icio ingi ukarihana meri 6. Hurira thimu 0717 444 333. Shamba kwa wote. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price.
Amigad, Amigad, Amigad. Murimi wa bebe, dawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra bebe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi wothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad Agrovet-inĩ rĩrĩ hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farm Fix Africa, dawa kamili dhidi ya fall armyworm. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. We ngoro yakwa ũkĩritũhĩirwo nĩkĩ? Ũrathĩnĩka ũguo nĩkĩ ũrĩ thĩinĩ wakwa? Wĩrĩgagĩrĩre Mwathani nĩgũkorwo no ũrĩ mũgoca owe mũhonokia waku. Rĩrĩa wĩna matarania, Ngai niwe mwĩhoko waku. Na nĩkĩo tabarĩra ya Rurumũka o kiumia ĩkoragwo ĩgĩkũhe mwĩhoko, gũgwĩkĩra hinya, gũkũũmĩrĩria kũhetũkĩra mahunjio. Nyĩmbo cia gũthathaiya, tũtingĩriganĩrwo nĩ mũtukanio mwaki. Tikũngĩ tiga gũkũ kwa Inoro TV. Maria tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. If in any way I offended my party members in UDA by going for a homecoming of Dr. Fred Matiang'i, I want to apologize to them. But I also want to ask them, am I now going to stop going for social events because I'm a member of United Democratic Alliance? I can't. That is not politics. Senator Gloria gũkana thitango iria temanirio nĩ kĩama kĩa UDA. Tarĩu ndĩna obi ta ithatũ nyũmba tondũ thiaga ngariboti ngauga hĩndĩ ĩmwe na magoka na makarora nĩkĩ njiyĩtwo magacoka magakua indo icio magatwara harĩa no gũtirĩ ikinya rĩoyekaga ona rĩmwe. Onjoria ndũnyũ-inĩ ya Soko Mjinga gũcaya nĩ gũtũngio ũici wa indo ciao cia thoko. Araheire andũ ciringi 500, gĩkundi kĩa andũ 100 makaheo 100 no kera andũ atĩ nĩ wa ma empower nĩ kũhunjia thĩna na kũnyagia thĩna tondũ gũtirĩ ũndũ mwega. Na mũmbunge Jane Kĩhara kũria ciũria ciĩgiĩ mbeca iria mũnini wa president arahe ikundi. Irio to gĩtheri. Ngathe cia mwanya mureri wa Inoro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ na gĩthomo kĩa mwanya mũno makĩria kũrĩ ayuthi ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri mwega wa mbeca, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ithuothe nĩ twakorwo tũkĩigithia, ithuothe nĩ twakorwo na rũciũ rwega. Na tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ gwĩtwo David nĩ tũkũranĩtie ũhoro wĩgiĩ mũndũ wĩna mbia handũ no ndaramenyeke atĩ nacio, abatiĩ gwĩka atĩ nacio. Wakarura mũtino ũrĩa mũnene mũno harĩ mũyuthi nĩ mũndũ wĩna mbeca ataramenya gwĩka nacio. Ũcio nĩ mũtino ũrĩa mũnene mũno, na mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wekora hau at some point. Ũkorwo wĩna mbeca
na hii nĩ mbeca nyingĩ no ndũrĩ na mũbango wĩgie igũrũ mbeca icio nikĩo gĩtũmaga wone mũndũ ũkona mũndũ nĩ agĩa mbeca nĩ eka tũndũ nĩ agũra kĩna nĩ enja gũikara mũtũrĩre ũngĩ kũrĩ ũrĩa aikaraga no nĩ mbeca nyita agacoka agaikara na mbeca kahinda kanini kana agaikara mũtũrĩre ũcio kahinda kanini agacoka thĩ ukona mũndũ nĩ enja nĩ kũnyitwo nĩ depression nĩ enja meciria nĩ enja kũgiĩka tondũ ũrona tabati gũikara ũguo ikarĩre na mbeca no rĩu ndai nacio na macio nĩ maũndũ marĩa macoka gũkona maũndũ marehe depression kana mũndũ agahana ta temu ihoko nĩ ũkorwo ndarĩ na ũgĩ wa kwamba kũhũthĩra mbeca icio hĩndĩ ĩrĩa ciona mbeca rĩrĩa wĩ nacio wacinyita cirĩ mbeca nyingĩ ũtarĩ na mũbango igũrũ rĩacio nĩ ũbatiĩ gwetha njĩra ĩmwe kana ĩngĩ ya mbeca icio gũteithia tiga hĩndĩ ĩno tu kinya leta na njĩra ĩno nĩ ĩmwe nĩ ũbatiĩ kũmenya ũrĩa ũgũsave mbeca icio nĩ ũbatiĩ kũmenya ũrĩa ũgũthoma kũmenya ũrĩa mbeca ihũthagĩrwo kana ũrĩa andũ marutaga biacara kana ũrĩa andũ mahũthagĩra mbeca andũ arĩa mena ũhoti wa kũruta biacara rĩ ona mena mbeca nyingĩ ona matinoticagia in fact mena mbeca icio nĩrĩo makoragwo makĩbatara nyingĩ tondũ monaga gĩkĩ nĩ kĩigana ona gĩkũndeithia gũtwarithia biacara yakwa na mbere rĩu rĩmwe yuthi ũngĩnyita mbeca ciĩ nyingĩ geria gũthoma na ti gũthoma atĩ gũthiĩ kũrĩa cukuru geria gũthoma kuma kũrĩ andũ arĩa merutaga biacara ĩkũringa ũkorwo mũruti wa biacara tondũ ũcio nĩguo ũndũ tũrarĩrĩria mũno geria wambe ũmenye ũrĩa mbeca icio cingĩgũteithia kũruta wĩra nacio na mbere ya ũkinye hau etha mentor nĩ agũgũteithia mũndũ tondũ mũndũ ũcio ena experience nĩkĩo ngwĩrire kuma tene you learn from other people's mistakes nĩ ũkũhota gũthoma ũmenye njĩra ĩno ndahũthĩra mbeca ici ndĩkũndeithia na hihi nĩ cigũthira gwa kahinda kanini kaũndũ kau kangĩ save for the future or for uncertainty wĩigire tũbeca twa emergency hihi ũkorwo ũrarĩ na gathirĩ ũrarĩ nako rĩha tondũ hĩndĩ ĩyo warĩha gathirĩ nĩ wongerera kĩndũ gĩtagwo credit worth nĩ ũkũhota hihi in future rĩrĩa ũkabatara mbeca ndũgakorwo na thirĩ wa mũndũ ambũrĩkie maũndũ marĩa mena bata hĩndĩ ĩyo kuma hau rĩu banga mũbango kũringana na research ĩrĩa wekeka kũringana na gĩthomo kĩrĩa wathoma kana kũringana na wendi waku ũrĩa ũkorwo ũigĩte ngoro-inĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo mena wendi mũno wa gwĩka kaũndũ no ndarĩ na mbeca no hake harĩ na ũngĩ nake ena mbeca no ndarĩ na kĩ na ũmenyo wa ũrĩa kũhũthĩra mbeca icio so nĩ hakorwo he hega wambe ũthiĩ through either wethe mũndũ ũgũgũthomithia either wĩke research ya kũigana in one way or another nĩgetha ũgĩcoka kũdip mbeca icio harĩa ũgũcitwara harĩa ũgũcitũria kana ũrĩa ũgũthiĩ gwĩka nacio nĩ ũgũteithia na nĩkĩo wonaga mũndũ arĩ kũnyita mbeca nyingĩ atabangĩte ũkona mũndũ nĩ aiga mbeca harĩ savings account ĩra grow kana angĩ nĩ maiga mbeca money market kana any liquid form aramenya atĩ rĩrĩa akuona opportunity ĩguo kũringana na ũrĩa endaga nĩ akũhota gũ strike opportunity ĩyo yes tukirĩkĩrĩria ciugo ciaku cia mũthia na ndagĩka ĩmwe korwo kiuga ũhoro nĩgetha rĩu tũkorwo tũkĩhe mũndũ gĩtwo Kĩnyanjui twĩkie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ tukĩrĩkia niĩ ndĩ mũkenu mũno wa Karura na nĩ mwĩkaga wega mũno tondũ tiga thukuru ũrĩa ithuĩ twathiaga thukuru tũgathoma kuma harĩa mũndũ ambagĩrĩrio na wanu na ĩi tũgũka ũkĩrĩkia cukuru harĩ kaũndũ tũtokĩte tũkamenya kegiĩ real life experience na kau nĩko kaũndũ karĩa ayuthi aingĩ maraga na kaũndũ kau ke bata mũno nĩ mũgereire mũno tondũ nĩ mũrahota gwĩta andũ ta ithuĩ tũgoka tũkamarĩria tũkamera kaũndũ kũringana na ũrĩa ithuĩ twĩkĩte na mistakes iria twĩkĩte kaũndũ kau ke bata mũno na kũrĩ andũ arĩa magũkinyĩrwo nĩko kũrĩ andũ magũtĩka kaũndũ kau na kũrĩ andũ makũhota kũmenya bata wa kũhũthĩra mbeca wega kana bata wa kũigĩra kanyamũ yes alright mũndũ gwĩtwo Samuel Kĩnyanjui maũndũ marĩkũ mangĩteithia mũndũ gũkorwo akĩigithia mbia tukĩrĩkĩrĩria na ndagĩka ĩmwe nĩ maũndũ marĩkũ macio matano bati kwĩra mũyuthi weka ũũ no nĩ gũteithia gũkorwo ũkĩiga mbeca ciaku na ũgĩka mũthithũ kega wa mbere twĩume ikeno nyingĩ na to minimize mahũthĩro maitũ o ta ũrĩa ngugĩte hau gabere agĩkorwo ũrahũthĩra ngiri ĩmwe gwaku kũrĩa o mũthenya iga 500 hũthĩra 500 tũnyihanyihie nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ kerĩ tũrore mũndũ harĩa umĩte na tũrore rũciũ rwitũ tondũ wa Karura mbeũ njĩthĩ ikeno tu nicio ciratũma tũcoke thutha na bũrũri witũ wa Kenya nĩ bũrũri witũ mwega mũno na bũrũri twendete
na wima opportunity maingĩ mũno ni encourage mbeũ njĩthĩ ciringi 500 mau ũrona no cigũtware haraihu. Biashara nĩ nyingĩ na ti nyingĩ, ona biashara citũ ti nyingĩ ciendaga qualification. Kwĩna car wash ndĩbatara qualification, no kũhe client waku gĩtĩo. Bodaboda ndiendaga qualification cicio nyingĩ, either no athomire kana ndwathomire, no client yaku gũtĩa na kwĩyuma nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku. Yes. Right, nĩ ngatho mũno makĩria ndagĩka ĩmwe kana nuthu ndagĩka ũkiuga ũhoro wĩra mwĩroreri ũhoro nĩgetha tũikie mwara kũrĩ Gĩtonga. Njokie ngatho mũno kũrĩ Inooro TV gũtũhe kanya kau. Njoke ngeithie andũ akwa othe athĩka nĩkuo nyumĩte, mandũmire ngeithi na ingĩ nĩ maratwĩrorera. Njoke ngeithie aciari aitũ me harĩa mwena wa Ithanga na ndĩmere twĩ gũkũ kwa Inooro. Thank you. Alright, nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ gwitũ Gĩtonga. Ngwĩciria tũmirioni tũrĩa ũranjeraga ndũĩ ũrĩa ũgwĩka natuo, thaa ici nĩ wakorwo ũgĩtaũkwo ũrĩa ũgwĩka natuo. Gwĩkĩrie mwaro nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho wa Karura wanyũrũta no wega gũtheria tondũ nĩguo kĩrĩa andũ a maitho njakara cia maitho matune itigakĩnjohie igĩciragia ngĩrĩ na mirioni icio ikĩrarĩ o kĩroto. Tũkĩrĩkĩrĩria bwana Macharia, kwa mũhiano kũrĩa gwaku nĩ twauga gĩthomo gĩkĩ gĩa gũkorwo mũndũ akĩhonokia kanyamũ gĩtirĩ na andũ othe makĩria andũ ethĩ. Hihi nao andĩkani kwa mũhiano rĩu ta andũ arĩa wandĩkĩte we wĩta mwandĩkani, hihi hena bata ũgakoragwo hihi ũgĩthomithia arĩa wandĩkĩte atĩ ona thengia wa 10,000 ndirakũrĩha honokagia kanyamũ. Gĩthomo gĩkĩ hena bata andĩkani makĩanjia kũrĩ andĩkwo. Thank you. Nĩma andũ arĩa mena wĩra mũnene mũno nĩ andĩkani. Tondũ rĩrĩa wathomithia mũndũ ũrĩa wandĩkĩte nĩ gũkorwo na hinya ũcio na strength ĩyo ya kũruta wĩra waku wega, tondũ rĩu nĩ arakĩmenya atĩrĩrĩ wĩra ũyũ rĩ o ndĩraũruta rĩ rũciũ no korwo na kaũndũ kegega gũkĩra gaka ndĩreka. For example rĩ niĩ ngoragwo na wĩra wa security. Icio nĩcio services iria nyendagia cia kwendia kũrangira andũ. Na wĩra ũyũ harĩa ndawanjĩirie rĩ niĩ ndarĩ mwandĩke bũrũri wa Congo kũrĩa DRC. No rĩu mĩena ĩrĩa ndandĩkĩtwo tondũ nĩ mĩena ya ndegeri, ngĩyũria atĩrĩrĩ niĩ no hote kuona mbeca cia kũgũra ndege, ndingĩona. Rĩu nĩkĩ kĩu ngĩhota ku afford nĩguo hote kuonjorithia mbeca ici ndĩnacio ici ndĩranyita. Ngĩona he kaũndũ kangĩ ngoragwo na passion nako mũno getagwo security. Kaũndũ kau getagwo passion rĩ no wega kila mũndũ kwĩrora nĩgatũ kau gakoragwo endete mũno angĩenda gwĩka. Then acoka amenya kaũndũ kau angĩenda gwĩka rĩ agacoka akeyũria atĩrĩrĩ nĩ knowledge ĩrĩkũ ndĩnayo, tondũ ndũgeterere wone mbeca nĩguo gain knowledge ya kũruta wĩra. Ũkoragwo wĩna ũguo wa gweta kĩroto no atwĩra wĩna kĩroto gĩa kũgĩa na mirioni cigana ona mũndũ ũtarĩ na kĩroto rĩu nĩ kuonania wewe nĩ ũramenya nĩ cigũka tu, tondũ no nginya tũkorwo na iroto. Rĩu nĩ tũgeragia kũma educate tũkamera atĩrĩrĩ wĩra ũyũ ũraruta wa security no ũkorwo ũtaroneka wĩna gĩtĩo mũno, no wĩra ũyũ rĩ no ũkorwo nĩyo ngathĩ ĩrĩa ũrahaica nĩguo ũhote kũpursue passion ya kaũndũ karĩa ũngĩka. No kaũndũ kau rĩ tageria gũgathoma, tageria gũgathoma, tondũ ũngĩgathiĩ kũndũ ũtoĩ nĩma nĩ kũra. Ta rĩu ingĩgũtwara gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kitale, kũu nĩkuo ngoragwo nyumĩte icagi cia gwitũ. Kũngĩkorwo ndũrĩ wathiĩ Kitale rĩ ingĩgũtwara Kitale town ngwĩre okay no ũkũra tondũ ndũrakĩmenya bara ĩno ĩtagwo atĩa ĩrĩa ĩtagwo atĩa. Rĩu knowledge nĩ kĩndũ very important. Mũndũ nĩ akorwo na passion no nyende gũtonga. Na he kĩndũ mũrata witũ ekũgwetete harĩa ithuĩ twanjĩtie na wĩra wa kwandĩkwo. Kwandĩkwo nĩ kwega mũno, nĩ kũheaga mũndũ experience, nĩ kũheaga mũndũ ithomo nyingĩ mũno, no nĩma ndũngĩtongio nĩ wĩra wa kwandĩkwo. Rĩu rĩ no nginya ũkĩmenye nĩ ndĩrandĩkwo bate kuona kĩrĩa nguona nyonjorithie handũ hangĩ. Rĩu nĩ tũmaeducate ũguo na tũkamera wĩra ũyũ wa guard metagwo soldier. Wĩra ũyũ wa soldier rĩ kwĩna andũ aingĩ mũno manatuĩka soldier no mũthĩ nĩ andũ anene
gundu kungi riu nitumai ndwikitaga muno yes hi bwana kama utukirikia bwana Macharia twira wira uyu wa musara ukigutongia no nginya ona ka musara karia ndiraheo ona ni ngaigithia kuunja no hena muyuthi uri haria ni igithitie ni matumbe makendagia kana hii ni nyumba kaka o ga biacara kare igite no miakere yothe atwiri ageragia etungumanitie ndare umira ucio ngimwira ati atamuhe mwihoko kuringana na niĩ rĩ o ta ũrĩa ngugĩte hau gabere nĩ atĩ biacara nĩ yendaga ũgĩ mũingĩ mũno ĩrĩa tuga na gĩthũngũ a sober mind ũngĩiga biacara yaku haha ũmũthĩ ndũngĩikara hau tu na weterere atĩ biacara yaku ĩkũre no nginya ũkorwo na gĩthomo na to gĩthomo ti gĩthomo gĩa thukuru o ta ũrĩa gũkwĩrĩtwo hau gabere etha handũ mũndũ ũrutaga wĩra ta ũcio ũthome kuma kũrĩ we rĩngĩ ithuĩ nĩ tũrĩ guoya nĩ twĩtigagĩra andũ ndamenya atĩ ũkoragwo na kambuni nene na noyo ndĩrenda kũiga rĩ ngetigĩra gũka gũkũhoya mawaitha ũrĩa tũtamenya twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ andũ aingĩ makoragwo me tayari kũheana information ndoka ndakũria kwanja andũ arĩa me kambuni iria nene matirĩ wũiru ũngĩthiĩ atuĩke mentor waku andũ aingĩ matiregaga tondũ mũndũ ũcio nĩ arenda onake kũigua agĩtĩĩra kaũndũ atĩ he mũndũ abundithirie kaũndũ na hau nĩho rĩu ithuĩ tũremagwo nĩ gwĩtĩkĩra tũkauga atĩrĩ niĩ ndĩ mũndũ mũnini mũno ndingĩhota ndĩ mũnini nginya wĩra wakwa atĩ ndingĩhota gũthiĩ ku approach mũndũ ũrĩa na hau nĩho hakaga kĩndũ gĩtagwo aggressiveness ĩrĩa atĩ we wokorwo nĩ ũrenda kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ ũteng'erie kĩndũ kĩu na hinya waku wothe harĩa heragwo ndũkahũme na ndũkanoge koguo biacara gũkorwo ĩ nene kana ĩ nini niĩ njugaga nĩ kĩo kĩa mũndũ he mũndũ ũgũkaga kwĩre atĩ gĩtonga atĩ hau tiho kĩrathimo gĩaku kĩrĩ na kana kĩu tikĩo kĩheo gĩaku no ona ũngĩrora andũ arĩa aingĩ makoragwo me mĩthako-inĩ ĩno mĩnene arĩa tũĩ aingĩ a mĩbira a mĩthako ĩngĩ nĩ gũkora he mũndũ ũrĩa ũrutĩte wĩra na kĩo mũno akaikĩra ikĩro cia igũrũ mũno gũkĩra mũndũ wĩna kĩheo tondũ handũ wake nĩyo ĩkoragwo na gĩthomo kĩu nĩkĩo gĩkoragwo kĩna bata mũno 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 he kĩndũ gĩothe thĩ ĩno nginya biacara ũngĩrutĩra gũthoma no korwo atĩ biacara ĩyo yaku no wamĩdedicatĩra time yaku yothe hatirĩ hĩndĩ ĩngĩgwa na information ĩragwo nĩ power koguo ũngĩmĩka ũrĩa kwagĩrĩire biacara ĩyo yaku ona nĩ ũgũkorwo ũkĩandĩka andũ aingĩ mũno ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria niĩ wa mbere njokie ngatho rĩngĩ na njuge mbeũ njĩthĩ kĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka thaa ici ona mathukuru maitũ niĩ no nyende mũthenya ũmwe rĩngĩ ona maka-introduce maũndũ ma real life experience tondũ wĩkoraga ta rĩu niĩ ona ngĩthoma niĩ ndieciragia nĩ ngĩka biacara niĩ ngĩthoma ndathomaga nyandĩkwo wĩra ngĩeke mũciĩ kĩega na ndwarithie gĩkari kĩnene no rĩu ndoka gũkũ nja ngĩthoma gĩthomo kĩngĩ kĩritũ ngĩambia biacara na ngĩona nĩyo njega makĩria alright nĩ ngatho mũno ona nĩ gũtĩa gĩathĩ gitũ bwana Macharia ũkiuga ciugo ciaku cia mũico harĩ handũ twerwo twĩnyitie kanyamũ karĩa ũrona no makĩria nĩ ndĩrona gũkũ nenda-inĩ cio kinyanĩria gũkĩrwo Agĩkũyũ rĩmwe nĩ ũkoraga mũndũ nĩ millionaire no arathi na gakari gakũrũ nguo iria arekĩra ona ti ciake wango kĩu makĩria ũgĩtũringithania na andũ a kũrĩa rũgũrũ hihi nĩ ha ũgũcora mũkururo wa gũkorwo ũkĩnyitia na gũikara maica mega tondũ ũkĩrĩ na mbeca thengio nĩma ũguo nĩguo twĩragwo tũhana no niĩ ndingĩenda gwĩtĩkania na ũgĩ ũcio nĩ ũndũ wa rĩrĩ gĩkeno gĩakwa ti gĩaku he mũndũ ũratwarithia gakari kau na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake na kĩrĩa kĩngenagia tikĩo gĩkenagia mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu andũ aitũ kwanza niĩ no njugire nĩ andũ me kĩo mũno nĩ andũ mahotaga kũruta mawĩra ona tũngĩthiĩ mabũrũri macio mangĩ tũrutaga biacara ta Kongo
ungita community ya Kenya school no mwarie Gikuyu no mwike mucemanio wa Gikuyu riu that is how good we are no wega ni undu wa health itu naki mundu gukibalance maisha ndwagikorwo withukumite miaka yaku yothe rimwe ni wega ukamenya he kaundu njikaga kangenia no ge within my means gatangihingisha yes hari mundu uri haria wakorwo agitwirorera kuma ria twanjirie tabarira eno yes akwanjia atia thabari yake ya kuigithia tukirikia ndagika imwe. Thank you very much. Uri agirire gwikwa ni atiriri ajie na knowledge na passion accompany maundu macio niki ngoro yake koragwo yendete riu ri kiria ngoro yake koragwo yendete ri ajie guthoma na tutirauga acoke cukuru kana university ajie guthoma kiagirire gwikwa atia o agietagirira opportunities cia tufeca angiona riu ria mbeca ciokari ni mundu ukoretwo wina thabari agirire kwanjia no fe aragite riria tufeca tuoneka ni ajia thabari wako ni kuma gwitu Kitale guka Nairobi ri wona mbeca cia Eldoret dukiambe ukinya Eldoret ni wakuhiriria Nairobi ni wona tondu ringi cia guka Nairobi direct ni cikuaga riu ri starter journey no wajie journey uramenya kuri urathi yes Katho cia mwanya muno makiria ni gutia giathi gitu ni njui ni twakorwo tugithomithia andu eri kana tukimaguna makiria a youth na ni njui ni ndereti tuguthie na mbere muno tukimiaragiriria na no tukumwita ringi nigetha tuthie na mbere na gukiohigia andu aitu kuri ariothe makinyaniria mutamburuko uyu kana ndereti ino ya uge waku na makiria we watwirorera ni ngatho cia mwanya muno makiria na wakarura tondu riu ni ndakorwo ndi na ugi wa uria ingeigithia kindu kinini ndi nakio ungihe kanya muthaici ni njui riu no nyanjie biacara na thereme ani tugucira tuma ni ngatho muno makiria mureri wa Inooro TV ni gwitikira kuntanira hamwe na ithu mwihoko witu ani ati ni wakorwo na karamu na karatathi na ni wakorwo githoma haha no tukwo tugikira gaturumo tabarira ya uge waku ritwa riakwa ni Wakarura Wanyetu ni riakwa njitikaga gitonga wa Wambui wa Macharia ari haha ra kumenyithio ria bururi ohana koguo ndugathie kuraya.